Karibu sana. Wanja nĩ atĩa? Ũkorire nginya kwanyu Embu. Karibu, karibu Embu. Kuma gwa kanyua nginya kanyua bora, gwa kago nginya cia kago, na haria hothe uramukira umemerekia wa Inooro TV. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma itũra-inĩ rĩa Kanyua Bora, gũkũ nĩ mbere ya rũgongo kaunti-inĩ ya Embu, thikũ 10 mbere ya gĩthurano kĩrĩa gĩetereirwo na njĩra nene gĩa kũihũria gĩturwa kĩa ũmbunge kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri thutha wa Geoffrey Ruku kwamũrwo ndundu-inĩ ya mamĩnĩsta. Nĩ tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ ũmemerekia wa mwanya ũrĩa ũramũkĩra kũhĩtũkĩra ceceni ya Inooro TV na ceceni ya Wĩmwaro FM. Niĩ njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Na niĩ ngakorwo ngĩgũcokeria ngatho mũthikĩrĩria, metho monthe merekerete gũkũ mwena wa Mbere North Embu. Tũnyua twingi tũraria tũkĩmũrĩkaga maũndũ megiĩ Embu. Nĩ kũthiĩ atĩa, nũrĩkũ ũgũkorwo aina mavinya thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩkĩ kĩa Mbere North? Na nĩkĩo we mũthikĩrĩria wa kameme kavotani ka Wĩmwaro FM, mũthenya ũmũthĩ tũkũreterete gĩikaro kĩa mwanya makĩria nĩgetha tũkorwe tũgĩcira ino. Niĩ mbĩtagwo Wanja wa Njirũ. Na twĩna mũtongoria wa kĩama kĩa DCP, munini wa president wa kerĩ rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010, Geoffrey Rigathi wa Gachagua. Mheshimiwa, karibu sana. Asante sana. Nĩ kahinda kuma rĩrĩa twĩrĩgaine, nĩ maũndũ maingĩ mahanĩkĩte, no reke twambĩrĩrie na marĩa mahanĩka mũthenya wa ũmũthĩ. Gwatinda atĩa campaign trail ya Mbeere North? Thengio mũno Wawerũ wa Nyambura na Wanja wa Njagĩ. Nyambe njoe mweke ũyũ ngeithie andũ a Mbeere North, Mbeere South, andũ a Runyenjes, andũ a Manyata na andũ a kaunti ya Embu. Njoke ngeithie andũ a nyũmba itũ yothe harĩa yarũma kũrĩa Kiambu, Nyandarua, Nyĩrĩ, Kirinyaga, Murang'a, kũrĩa Laikipia, Nyaikuru, Nyairobi, kũrĩa Londiani, Mpeketoni, kũrĩa Loitoktok, kũrĩa Kibiko na andũ a nyũmba itũ harĩa yothe yarũma. Na njuge nĩ ndakena nĩ kũrehe kĩrĩrĩmbĩ gũkũ Kanyua Bora, Mbeere North. Koguo tuge nĩ tũkũhota kwaranĩria na andũ a gũkũ na andũ a nyũmba itũ harĩa yothe yarũma. No tũtananjĩrĩria, Wanyambura na Wanja mũngĩhe kamweke, no nyende gũtũma ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ family na arata, na macambĩki ma mũini witũ njorua wa rũrĩrĩ rwitũ Betty Bayo, ũrĩa ũrahurũkire nĩ ũndũ wa gũthĩnio nĩ mwĩrĩ mũrimũ wa cancer ũrĩa ũthĩnĩtie andũ aingĩ mũno thĩinĩ wa Kenya, na family nyingĩ igatigwo itarĩ kĩene nĩ gũthĩnĩka nĩ ũndũ wa mũrimũ ũcio. Njĩre twana twa Betty Bayo, njĩre andũ ao, njĩre arata ake, njĩre aini othe arĩa mainaga nake na athikĩrĩria ake arĩa mamwendete othe, ndĩmere nĩ pole. Mũirĩtu ũcio ararĩ mũirĩtu njorua, tũrakenagĩra nyĩmbo ciake mũno, na nĩ ngwenda kũririkana na njĩra nene mũno rwĩmbo rwake rwĩtagwo 11th hour. Rwĩmbo rũu rwa 11th hour niĩ nĩruo rũndũirie, nĩndĩciragia ũhoro waguo hĩndĩ ciothe, na harĩa tũrĩ tũkĩririkana Betty Bayo na 11th hour, andũ a Mbeere North marĩ 11th hour, ithuĩ ta nyũmba ta rũrĩrĩ tũrĩ 11th hour, na ithaa rĩu rĩa 11th hour ũkirie gũkĩa. Koguo njĩre nyũmba ĩyo ya Betty Bayo poleni sana. Good. Niĩ ha Betty Bayo we 11th hour niĩ ndũirio nĩ cia bonga na tũrĩ ta Inooro TV tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia rĩ, noguo tũroiga cia bonga. Asante. Thengiũ nĩ na makĩria nĩ mũthikĩrĩria. Hau twambĩrĩria. Ũmũthĩ, watinda campaign trail. Gwatinda atĩa? Na ndĩrona Wanyambura nĩ njũkire ndĩ gũkũ Mbeere North, na njũkire ũmũthĩ mweri 16, na ndĩ gũkũ na gũtirĩ kũndũ ndĩrathiĩ, hoete ũraro gũkũ kwa JB Mũturi, na thikũ icio ngũkorwo gũkũ 10 ndĩhoyaga ũraro harĩa gwatukĩra. Ndoka kũnyitĩrĩra andũ a Mbeere North makĩenderio guoya, makĩrwo mathure mũndũ kĩa hinya nĩ gavana wa kaunti ĩno mena William Ruto, atĩ no nginya mathure mũndũ ũrarehirwo ũtarĩ kura ya gũkũ, mũtumia wake ndathuranagĩra gũkũ, andũ matimũĩ, makerwo atĩ no nginya mamũthure kĩa hinya. Na andũ a Mbeere North makenderio guoya, makerwo nĩ makũhũrwo nĩ borithi, nĩ makũhũrwo nĩ macibũ, gũkagĩa na thĩna mũnene mũno wa andũ kũheo mbeca, kũhakwo na kwenderio guoya na njĩra nene mũno. Na niĩ ndĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ, andũ a Mbeere North nĩ andũ akwa, ndauga njũke tũnyitanĩre nao, ndĩmomĩrĩrie. Ndĩmere matigetigĩre, matikenderio guoya, na matingĩthura mũndũ matarenda, na gũtirĩ mũndũ ũngĩmaringĩrĩria kĩa hinya mathure mũndũ matakwenda, magwĩthurĩra mũtongoria ũrĩa marenda. Koguo nĩ nyanjirie campaign cia Karis Newton. Twĩna mũthuri wa bata mũno wa itũra rĩrĩ rĩa Mbere wĩtagwo Lenny Kivuti, mũthuri ũhetwo gĩtĩo mũno nĩ andũ. Twĩna mũthuri ũgwĩtwo JB Muturi, mũthuri wa itũra rĩrĩ rĩa Kanyuambora na gũkũ Mbere North, ũhetwo gĩtĩo mũno nĩ andũ. Guoka twateithĩrĩrio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mithika Linturi kuma kũrĩa Meru, mheshimiwa ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka kuma kũrĩa Ikamba, mheshimiwa ũgwĩtwo Eugene Wamarwa kuma kũrĩa mwena wa Western, na atongoria aingĩ mũno. Twatinda gũkũ tweka mĩcemanio, twathiĩ kanitha ya ICK Kanyuambora, twarĩria andũ aitũ, macambĩki maitũ Kanyuambora. Twauma hau twathiĩ Kavũgua ka nyama, twarĩria andũ. Twauma hau twathiĩ Iciara, na twĩ gũkũ rũciũ na mĩcemanio mĩingĩ mũno, na mũthenya ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ na ũcio ũngĩ. Na ngwenda kwĩra andũ a Mbere North ndĩ gũkũ, nĩ mũkũnyona matũra-inĩ kĩroko, ndĩũkaga mĩciĩ ngĩnyuaga cai, ngĩmenyaga kũrathiĩ atĩa, ngĩthiaga mũciĩ kwa mũciĩ, ngĩkaga mĩcemanio, ndoka kũnyitanĩra na andũ a Mbere North, tondũ nĩ andũ akwa nĩ mathurire makĩhe kura, na rĩrĩa me hatĩka-inĩ makĩenderio guoya, no nginya njũke ndĩmanyitĩrĩre nĩgetha tũtwarane. Mbere ya ngũrĩtie kĩrĩa, tondũ ngũragia watinda atĩa, nĩ tondũ heirwo ũrandĩkĩire IG ũkiuga he goons irehetwo gũkũ, no hau wambĩrĩria rĩ, woiga mũndũ ũrĩa andũ a Mbere marareherwo ndahikanĩtie gũkũ, ndarĩ kura ya gũkũ, but ahĩtũkire tene no IEBC githĩ ti Kenya. Kenya ũkĩenda gũthurwo rĩ, no nginya ũkorwo wandĩkithĩtio kura. No to nginya ũkorwo na kura ya kũrĩa ũthuragĩrwo. No ngoro ndarĩ na kura ya gũkũ, no nĩ wa gũkũ, koguo ndagethura, no nĩ wa gũkũ, wa gũkũ. No ndũngĩra mũndũ agũthure angĩkorwo we ndwĩthurĩte gĩthurano, tondũ nani nĩ ngĩthuragwo rĩ, njũkĩraga tene ngathiĩ harĩa Sagana Primary School, ngauma wa Mũnyoro, ngamba ngeikĩria, ndeikĩria ngaikĩrio nĩ nyina Gachagua. Ndarĩkia gũikĩrio nĩ nyina Gachagua rĩ, ngaikĩrio nĩ ihĩĩ ciakwa igĩrĩ, kura cigana inya. Ngera andũ rĩu, tondũ niĩ ndeikĩria rĩ, nyũmba yakwa nĩ yanjikĩria rĩ, njikĩriai. Nĩ hĩndĩ tũrona gĩthurano kĩa mbere mũndũ ũtakeikĩria kura, mũndũ ũtagaikĩrio kura nĩ mũtumia wake, akĩrwo atĩ aikĩrio kura nĩ andũ a Mbere North. Kũu nĩ gũkua andũ ana. No namenya andũ a Gabete nĩ marĩ meka ũguo na Ferdinand Waititũ, magĩthura mũndũ ũtethurire. Nĩũĩ mathĩna marĩa monire, nĩũĩ mathĩna marĩa monire, tondũ nĩgetha wende gũthurwo no nginya ũkorwo na interest ya kũrĩa wendaga gũthurwo. Na mbere ĩmwe, ũndũ ũmwe wa kuonania nĩ ũrĩ interest rĩ, nĩ wambe ũthurane. Niĩ nĩgetha thurwo mũmbunge wa Mathĩra rĩ, 2017, ndathuranĩte kuma 1983, ngĩthurana 1983, 1988, 1992, 1997, 2002, 2007, 2013, ngĩthurana maita matano. Ngĩũka ngĩra andũ nani rĩ, mũgĩthure. Gũtirĩ hĩndĩ we ũngĩũka ũrehwo nĩ Mbarire na Ruto, andũ a Mbere North maringĩrio mũndũ matoĩ, matirĩ mamuona, ndarĩ oka gũthurana amenye mathĩna ma Mbere nĩ marĩkũ, tondũ mũndũ amenyaga mathĩna ma kũndũ kũrĩa akoragwo, tondũ nĩkuo ũikaraga na nĩkuo mũndũ aikagĩria kura. We ũtũraga ona kũu Kilifi, ũgĩrwo ũrehwo ũringĩrĩrie andũ kĩa hinya, maheo mbeca, mahakwo macibũ, borithi, atĩ magũthure. Andũ a Mbere North maranjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ witũ, mũtongoria witũ, ũkorwo tũteithĩrĩrie, nĩ tũrenderio guoya nĩ borithi, nĩ tũrenderio guoya nĩ macibũ, nĩ tũrenderio guoya mũnene mũno nĩ minister ũgwĩtwo Roko, arathiũrũrũka gũkũ na ndege agĩkomagia mbembe citũ, akĩgũaga mĩciĩ itũ, agathũkia nginya mabati. Nĩ twĩkĩrĩtwo hahũ na nĩ tũraigua twĩna heho, ũka ũtũnyitĩrĩre, ũka ũtũikarie, nĩgetha ona ithuĩ tũgĩe na ũrũme, tondũ ithuĩ tũtingĩtĩkĩra kũringĩrĩrio mũndũ tũtakwenda. Na nĩkĩo yatũma njũke. Ta rĩu ũmũthĩ tweka mũcemanio Kanyuambora, minister ũcio ũgwĩtwo Rũkũ ndangĩhota gwĩka mũcemanio wake, arathiĩ agatuma thutha. Twarĩkia kwaria na andũ rĩ, agoka akarora, akamahe mũndũ ciringi 200 merĩ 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 merĩ. Auma hau twathiĩ Kabũgua ka nyama, atuma thutha andũ 200 200. Twauma hau twathiĩ Iciara, 200. No nĩ twarĩtie na andũ aitũ o ũrĩa ndamerire, o nĩ mũkawa tũhingũrĩte marĩe njogu, ndĩgũthiĩ kuona mĩguongo, matikamakio mbeca. Ndamerire marĩe mbeca ici, itirĩ rithiti na itirĩ thirĩ. No kĩrĩa mareka ũru, nĩ mahetwo mbeca nĩ Ruto ciringi 3,000 mahe andũ a Mbere, makarenga mbeca icio makarĩa. Minister ũcio nĩ aragũrire mburoti, nĩ hĩndĩ araka nyũmba, nĩ hĩndĩ araka rũgiri ake nyũmba, akarenga mbeca handũ ahe mũndũ 3,000 ithatũ rĩ, akamahe 200. Tũrera andũ a Mbere North atĩrĩrĩ, nĩ ndahinga mĩkawa ĩno, no tondũ mbeca iria ũkuo mĩkawa ona yahingwo rĩ, Mundu ucio kana 200 ukamwitia balance tondu anengeretwo 3,000 arehere mundu o mundu o mundu. No ti kuga tondu mwaria mbeca ni mugathura mundu ucio wa Ruto, ni mugathura mundu ucio wa Karinda. Mbeca turaugire andu a Mbeere North meke uria Kibibiri mekire, marie mbeca macoke mahinge mukawa mathie mathure mundu uria marenda na no retwo nitwo Karisa. Your Excellency Rigathi Gachagua, na waringi ngukorwo ngigukaribithia guku gwetwo Embu na tugacokia ngatho nukite na niwauga niwatwarithia na mbere micemanio yaku wega makiria na nurandikite marua ya kuga kwina uvotekeku wa micemanio yaku gukorwo ikithogwa no ati wauga micemanio yaku ni yakorwo ikithie wega makiria. Ringi ni ukorwo ugitariria mwingi wa kaunti ya Embu kiria kiratuma gukorwo wina wagagu guka kaunti ya Embu. Wa kairi ni urakorwo ugikuruvanwa ringi na gukegwika ni uravanga njama ya kuthoga micemanio ucoke wigirire murigo uyu thirikari. Ndiciungira ati mwikari wa kaunti ya Embu ndito maundu mama mairi tondu mucemanio waku ni wakorwo ukithii na mbere na thayu. We wanja wanja ni uthikagiriria muhuhu muno. Rĩrĩa twĩrĩgĩte nawe Nairobi wokire ũkĩnjĩra SHA nĩ ĩraruta wĩra, warora mtandao kĩrugu mũno nĩ andũ a Embu tondũ ndũkaga ndũinũkaga. Ngũhũmbũ rĩu nĩwainũka wambe ũmenye atĩrĩrĩ gũkũ rĩ ndũkaga mheshimiwa na ngĩgũcokia bau twĩna ma MC ava arĩa marakorirwo makĩthira bill thĩinĩ wa National Assembly ndeto ĩgiĩ SHA makĩendekithia ceno monganie mawoni ma mwingi makoragwo makĩrĩva thayo wa mweri no atĩ wa mwaka. Mau ni mawoni ma mwingi wa kaunti ya Embu kuvitukira ma MC ao no ati tukithie na mbere ndeto ya mirurungano. Guku ri ndandikire marua tondu mundu ugwitwo Gikundo mundu wa Karinda oirwo video na ihona ni umionete akiuga ndigakinya guku okorwo ndi mũru, akiuga ni marabanga mbara nao ni nguni cia thirikari marĩ na mwanake ũngĩ wĩna rasta personal assistant wa Ruko. Andũ acio matirĩ moerwo hatua. Ngĩandĩkĩra Inspector General wa borithi marũa. Andũ acio metirwo Embu magĩũka magĩthaithwo makĩheo cai na mandathi makĩrwo mainũke, matiathitirwo despite the fact atĩ moetwo video makiuga Riggy ndagakinye Mbeere North neo nĩ hatia thĩinĩ wa sheria cia Kenya. Rĩu we nĩ ciwagĩrĩirwo ũnjũrie andũ acio kana nĩ manyitirwo. Ũranjĩra ndeto iria Karinda araragia haha borithi. Niĩ Rigathi wa Gachagua rĩ gũtirĩ handũ ndutĩte video ngiuga andũ mahũrwo, ngoretwo ngiuga kũgĩe na thayũ. Gũtirĩ mũndũ wandĩkĩte statement akauga atĩrĩrĩ Rigathi wa Gachagua ekĩte ũũ. No korwo Rigathi wa Gachagua ena mahĩtia rĩ anyitwo nĩ borithi athiĩ athitangwo. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩra andũ a Mbeere North ũtue nĩ andũ akĩgu atĩ Riggy G no abange andũ mathũkie mũcemanio wake. Ũcio nĩ ũrimũ. Kũu nĩ gũkuĩra andũ, nĩ gũkua andũ wana. Na gavana ũcio rĩ nĩ akuĩte andũ a Mbeere wana mũno, agetĩkia andũ a Mbeere nĩ akĩgu. Andũ a Mbeere ti andũ akĩgu. Gũtirĩ hĩndĩ Riggy G mũndũ wahũrirwo kura nĩ andũ a Mbeere North atuĩke deputy president tondũ nĩ mathurire. Matiathurire mũndũ ũcio ũngĩ wamaigĩrĩra, ũcio nĩ wa Ruto tiwe mathurire. Nĩ mathurire deputy president. Mĩcemanio wakwa wona ĩhiana ũguo andũ manjetereire maroragia Riggy G agoka rĩ. Ũreciria andũ a Mbeere North nĩ andũ akĩgu atĩ no ũmere atĩ Riggy G etĩte mũcemanio Iciara, ageta mũcemanio Kabũgua ka nyama, ageta mũcemanio Iciara atĩ acoke acerie andũ moke mahũre andũ arĩa maroka kũmũthikĩrĩria. Kũu nĩ gũkua andũ ana. Na ũrĩa marekaga nĩ atĩ marabangĩte mĩkora, marabangĩte andũ a Mbeere maheo mbeca mahũre andũ a Mbeere. Andũ a Mbeere mararega, marauga matikũhũra andũ a Mbeere. Mũndũ ũgwĩtwo CS Ruku marathiĩ Nairobi gũcaria mĩkora yũke ĩhũre andũ na nĩ ĩgũkĩte kĩroko. Yoka yerwo nĩ andũ a Mbeere North mũgerie. Mĩcemanio yakwa ndĩnathiĩ wega, ndĩnagĩra tondũ gũtiuma mĩbango. Nĩ andũ a Mbeere North maraugire Riggy G nĩ mũtongoria witũ, twamũthurire deputy president, tũtiamũbutire, abutirwo nĩ Ruto na mbunge, nĩwe tũĩ na nĩwe twetereire. Riggy G nĩwe mũnene wa kĩrĩma, nĩwe mũtongoria witũ ta rũrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũhutia. Na anake merutĩra, anake a kuma mĩaka 18 to 35 mauga mũndũ ũrĩa ũkũigua biũ nĩ akũgeria gũthũkia mĩcemanio ya Rigathi wa Gachagua agerie. Na ũmenye atĩrĩrĩ Wanyambura andũ aya megũcogothire. Kenya mbe ngwĩre. Kenya mbe ngwĩre. Twabanga mũcemanio witũ wa Kanyua Bora, maratangatha andũ a UDA atĩ nĩ magũka mũbira Kanyua Bora nĩgetha tũgirio kũhũthĩra kĩwanja. Borithi ciarehwo kũu makĩria ya 1,000 ciaingĩra kĩwanja gĩtikũhũthĩka nĩgetha tũtigeke mũcemanio. No ũcogothi na rũgiti. Rĩu rĩ ithuĩ twakiuga tũtirĩ na thĩna, ithuĩ to nginya twĩkĩre mũcemanio kĩharo, tũgwĩkĩra mũcemanio o harĩa andũ marĩ, twarũgama taũni tweka mũcemanio wa bata mũno. Ngwenda kwĩra andũ a UDA atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ mena thĩna mũnene tondũ matireraga Riggy G oke gũkũ. Ndakarie na andũ a mbere tondũ nĩ mamũhete gĩtĩo na nĩ mamũiguaga na nĩ matirendaga njũke kũhinga mĩkawa tondũ siasa yao nĩ ya mbeca, nĩ ya kũgũra kura. Na nĩ njũkire na ndĩ gũkũ na njokeria na kĩa mbere ngatho. Thikũ icio ngũikara gũkũ mũthiĩ na mbere kũrangĩra mĩcemanio yakwa, mũhakikishe gũtirĩ mũndũ wathũkia mũcemanio witũ tondũ andũ a mbere nĩ andũ a thayũ. Na njokerie andũ a mbere ngatho, ndĩmacokerie ngatho tondũ rĩrĩ maraugire matikũrũa, maraugire andũ a mbere siasa ĩno yathira rũkũ acoka Nairobi rĩ, Karinda acoka Embu rĩ, Kasongo athiĩ Sigoi rĩ, magũtigwo gũkũ andũ a mbere. Andũ a mbere marauga ona mangĩheo mbeca gũtirĩ mũndũ wa mbere ũngĩtĩkĩra kũhũra mũndũ ũrĩa ũngĩ wa mbere. Good. No kiumia gĩkĩ rĩ, nĩ tũronire IEBC na mũnene wa borithi mahe andũ arĩa othe me kĩharo-inĩ gĩa ũteti mbere assurance atĩ gũtirĩ ũndũ ũkũhanĩka. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, onongorwo nĩ tuona borithi marĩ aingĩ rĩ, nĩ tuona thayũ na njĩra nene Mbeere North. Kuma thayũ nĩ wa IEBC nĩ kwenda yoere rũkũ na UDA hatua nĩ gũka mĩcemanio itũ. Sheria ya IEBC yugĩte atĩrĩrĩ, mũcemanio waku nĩ waku. Rũkũ na Karinda na mũndũ wao gwĩtwo Mũthende mathondeke mĩcemanio yao. Mareterera twathondeka mũcemanio Kanyua Bora tondũ mangĩtana gũtirĩ mũndũ ũngĩũka. Mũcemanio wao nĩ wa kũgũra andũ na kũrĩha andũ, nĩ biacara. Andũ mokaga kuoya mbeca makainũka makĩinaga one term. No matingĩarĩria mũcemanio wĩna kũrĩa ũrĩ mangĩtana. Rĩu arathiĩ tondũ ona nĩaremwo nĩ gwĩta andũ amahe mbeca tondũ andũ rĩu nĩmanogire, mĩkawa nĩtũhingire, agatuma thutha rĩu auma Kanyua Bora. Twarĩkia kuma akaingĩra akahe andũ ciringi magana merĩ merĩ. Twauma hau twathiĩ Kabogua ka nyama, atuma thutha kũhe andũ ciringi magana merĩ. Twauma hau twathiĩ Iciara ageka guo. Tũrenda kwĩra minister ũcio atĩrĩrĩ, one, nĩ mahĩtia gũkorwo arĩ campaign-inĩ. Minister wa thirikari ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka campaign. Number two, ihaki nĩ ihĩtia inene mũno thĩinĩ wa sheria ya Kenya. Atĩ minister wa thirikari nĩwe ũratongoria kũhaka andũ nĩgetha maikie kura. Tondũ andũ aya rĩ nĩ maregetwo nĩ andũ. Andũ matirenda ũhoro wa Ruto, matirenda ũhoro wa Karinda, matirenda ũhoro wa Rũkũ, matirenda ũhoro wa UDA. Nĩgetha andũ magũthikĩrĩrie rĩ, no nginya ũmahe mbeca. No kĩrĩa kĩratũmakia mũno nĩ atĩrĩrĩ, minister wa thirikari atigĩte wĩra Nairobi, wĩra wa bũrũri ũrĩa ahetwo, na nĩ oire Bible akĩhĩta nĩ akũrũmĩrĩra gatiba. Minister ũcio nĩ aumire Nairobi mĩeri ĩtano atũraga gũkũ mbere, akuĩte mbeca na helicopter, akĩhakaga andũ a mbere, akĩbangaga mbara, akĩrumaga atongoria. Njuge atĩrĩrĩ, na ngwenda kwĩra andũ a mbere ũũ, andũ a mbere North mwĩmenyerere mũno, mũmenye minister ũcio gwakinya mweri 27 mũtikamuona gũkũ rĩngĩ. Gavana ũcio ũgwĩtwo Karinda kuma athurwo mĩaka ĩtatũ ndarĩ oka Mbeere North gũteithia andũ, aroka tondũ kwĩna gĩthurano. Gĩthurano gĩkĩ gĩathira rĩ, mũtikamuona rĩngĩ. Maminista macio marokĩte gũkũ mothe rĩ, gĩthurano gĩkĩ gĩathira mũtikamuona rĩngĩ. Mũmenye mũgũtigwo na Karisi wanyu, kũngũ maitũ na hunyo wake. Karisi ũcio wanyu atarĩ na mbeca cia kũheana, tondũ Karisi gũtirĩ mbeca iyĩte. Ndarĩ na mbeca cia SHA, ndarĩ na mbeca cia capitation, ndarĩ mbeca iyĩte iria ciyĩtwo nĩ rũkũ na thirikari maraheana gũkũ. Karisi mũtikamũikie ona teni, nĩ mwana wanyu, mũmũthure oke amũrutĩre wĩra. Tondũ mwahaka mũndũ, mũndũ amũhake mũmũthure, gũtirĩ wĩra akaruta tondũ gĩtĩ agũrire. Good. No, no, ndaigua ũraikara ũkiuga rũkũ nĩ aroka kũrumana, but onawe ndũngĩehererio thitango icio mũnene. Nĩ ũkoretwo ũgĩikia atongoria arĩa angĩ mĩguĩ. Rĩrĩa twĩrĩgaine nawe rĩ, nĩ waugire moka mĩcemanio andũ makamaugĩrĩria kana makoima. Onawe no ũtemanĩrio thitango o ta icio cia kuga nĩ Niĩ ndirumanaga, niĩ ndirumanaga, njaragia ũhoro wa ma. Nginya gũtana tũkũnia Ĩĩ, ti kũrumana. Gakũnia rĩ nĩ mũndũ ũkunyanagĩra rũrĩrĩ. Na gũtirĩ vocabulary ĩngĩ ya gakũnia nĩyo. No, no, no. Mũndũ wothe ũkunyanagĩra rũrĩrĩ nĩ gakũnia. Mũndũ wothe ũthiaga kwendia andũ kwa Ruto nĩ kunda ngũtũme ya Ruto. Gũtirĩ vocabulary ĩngĩ ya Gĩkũyũ andũ acio mangĩtwo. Na njaragia ũhoro wa ma, niĩ ndirumanaga na ndingĩruma mũndũ. Ndũraigua numĩte mũndũ. Kĩrĩa njĩkaga nĩ kwaria ndeto cia ma. Acio nĩ kunda ngũtũme cia Ruto. Kunda ngũtũme nĩ kuga nyua, thiĩ wĩke ũũ. Ũrĩa tũrauga nĩ atĩrĩrĩ, minister wa thirikari rĩ, atigire wĩra, wĩra wake ũrutagwo nĩ ũrĩa aheirwo Nairobi. Atũraga gũkũ na helicopter. Araugire arĩ ndege igũrũ atĩ arona tũmũndũ twa mbere tũigana thigiriri. Rĩu ngũria atĩrĩ, minister ũcio rĩ, tondũ nĩ ahetwo wĩra nĩ thirikari rĩ, wa kũrutĩra andũ a Kenya wĩra rĩ, arutaga wĩra rĩ. Maũndũ macio arauga nĩ magwĩkwo rĩ, ararĩ mũjumbe mĩaka ĩtatũ. Gũtirĩ ũndũ arekeire andũ a Mbeere North. Na nĩ ngũgũthomera maũndũ macio mothe marĩa Ruto eranĩire me haha, nĩgetha andũ a Mbeere North matige kũhenio atĩ mwathura mũndũ wa thirikari nĩ mũkũrutĩrwo wĩra. Ruto akoretwo wĩra-inĩ mĩaka 3. Ruku ararĩ MP mĩaka 3. Maũndũ marĩa Ruto eranĩire gũkũ rĩ, me haha nĩ ngũgũthomera, matiekirwo. Ũroka kwĩra andũ rĩu atĩ hĩndĩ magwĩkwo nĩkĩ? Reke twambe tũikĩrie nĩgetha athondeke rũkũ haha rũratoga. Aya. Nĩgetha tũgĩcokereria rĩ, tũthiĩ na mbere tũtarĩ na tũtarĩ oh, well, nderwo rũkũ nĩ rũgũikara wega, nĩ rũkwĩiga wanja, nderwo nĩ rũkwĩiga. Thank you muno, Your Excellency. Nĩ wakorwo ũkiuga atongoria nĩ makorwo me gũkũ kahinda kanini makĩnakorwo magĩcokereria, na nĩ wakorirwo ũgĩũka mĩena ĩno ya Embu na ũgĩtwĩra tũkorwo tũgĩtonya thĩinĩ wa thirikari, na ũkĩvũrĩra kampeni thirikari ĩrĩa ĩkuo kahinda gaka, na tũkĩmĩtĩkia na tũgĩtonya kuo ta kaunti ya Embu. Waĩ na mĩaka 2 ya gũkorwo ũgĩtungata thĩinĩ wa thirikari ĩyo, ũgĩcokereirie gũkũ mwena wa Mbeere North, tondũ mĩaka 2 nĩ kĩndũ kĩnene mũno gĩa gũkorwo ũtungatĩte. Nĩ ndũĩ mũingĩ wa Mbeere North maragũtarania nakĩo wekire ũkĩmaririkana na ũgĩtigĩra nĩ mona ũthii wa na mbere mĩaka ĩyo 2? Mĩaka 2 nĩ ndaninire njohi ya ibango ĩrĩa yũragaga andũ, na nĩ ndĩtĩagĩra mũno atĩ nĩ ndaninire njohi ya ibango ĩrĩa yũraga ciana citũ. Wa kerĩ nĩ kwarĩrĩria andũ a Mbeere North rĩrĩa kwarĩ na ũhoro wa ciana kũnyitwo mĩgwate. Nĩ nderire William Ruto nĩ mahĩtia kũnyita ciana mĩgwate. Kamwana ke haha ka getagwo Billy Mwangi kanyitĩtwo mĩgwate gakĩenda kũragwo, nĩ twamarĩrĩirie. Niĩ ndarĩ mũteithĩrĩria wa president, na nĩma nĩ ndokire gũkũ ngĩka campaign tondũ ndoĩ nĩ mũndũ wa ma na nĩ mũndũ wa irĩko. He maũndũ maingĩ mũno twerĩire andũ a Mbeere North twĩ nake, na rĩrĩa ndanjirie kuona nĩ mũndũ wa maheni, mũndũ wa maheni, na nĩ abundithĩtie andũ aya ake maheni. Ta rĩu ũmenye andũ aya me maheni, Karinda na Rũkũ marokire haha marera andũ a Mbeere North marehe mbũri ciao ciothe na ngũrwe na ngũkũ iciara. Njume ĩrahĩtũkire nĩ tũkũrehe andũ magũre indo cianyu ciothe, indo ciothe iracario, mbũri, ngũrwe, ngũkũ iraihũra iciara. Maratindire kũu mang'ethetie, maroka maragũra mbũri ĩmwe ĩmwe ĩmwe, maracoka marathiĩ. Andũ marathiĩ athara ĩtahiana athara, mbũri ingĩ irakuĩra kũu, tondũ andũ aya othe maceraga na Ruto nĩ andũ a maheni take. Na nĩguo Mũgĩkũyũ augaga, mũcera na mũkũndũ akũndũkaga take. Andũ aya mabundithirio maheni, na niĩ nĩkĩo twaremanirwo na William Ruto, tondũ niĩ ndĩ mũndũ wa ma, ndĩ mũndũ waragia ma, eh? Ta rĩu ndingĩkwĩra, wa Nyambura, ndĩraigua andũ aya Mbeere North makĩrwo atĩ tũtikuma thirikari-inĩ tũthure MP wa thirikari. Kuma rĩrĩa Ruto twamũthurire, na niĩ nĩkĩo twaremanirwo nake na tũkĩremanwo biũ, okire akĩranĩra barabara ya Gĩkuyani gũthiĩ Karambarĩ gũthiĩ Kĩriĩ Iciara, akiuga na mĩeri 6. Rĩu nĩ mĩaka 3, rĩu tũroka kwĩrwo mũtikaume thirikari. Maya nĩ maheni. Agĩũka No barabara demu. Ona ngorwo yambĩrĩrie gwakwo ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kambĩini rĩ, ndona ta ndona maragita tũgĩũka barabara ĩyo, githĩ ti No, ya rĩu ya cirehetwo Kamumu? cirehetwo nĩ ũndũ wa campaign. Na campaign ĩkĩrĩka gũtirĩ tingo kuona gũkũ, tondũ itirĩ na mbeca thĩinĩ wa budget. Ndũra ithuĩ nĩ tũĩ harĩa budget ĩrĩ. Twerirwo damu ya Kamumu, damu ya Kamumu rĩ, nĩ kilomita 4 kuma haha, na damu ĩyo William Ruto nĩ twaiguithanĩtie nake tũgĩcaina economic charter na andũ a Embu atĩ athurwo president, andũ a Mbeere North na Mbeere South nĩ akũmakĩra damu ya Kamumu nĩgetha mekage irrigation, mahote kũrĩma maembe, mahote kũrĩma indo iria ingĩ ciothe irendekana. Damu ĩyo nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ mĩaka 3 ndĩrĩ yanjĩrĩrio, na rĩu ũroka gũkwĩra andũ a Mbeere North ĩhĩ thurai MP wa thirikari nĩgetha wĩra ũrutwo. Wĩra ũyũ tũrarĩ na rũkũ na ndũnarutwo. Ti kuga atĩ kũngĩthurwo mũndũ wa UDA nĩ ũkũrutwo, tondũ nĩ ũngĩrarutirwo. Barabara ya kuma maĩ ma Kanyombora water project, twokire haha na Ruto na mĩberethi akĩhenia andũ. Ũraita mĩberethi na intake ndĩrĩ ĩrakwo, nĩ ndeto cia maheni. Rĩu last week minister PS nĩ arokĩte gũkũ kũrehe mĩberethi ĩngĩ kũhenia andũ akanyua bora. Nĩ mambe mathiĩ make intake, andũ mambe mone maĩ, tondũ ona hĩndĩ ciothe ũkĩenda kũhe andũ maĩ, mĩberethi yanjagio kuma kũrĩa intake ĩrĩ. Ndũngĩanjia mĩberethi kũrĩa marathiĩ ũtwarĩte intake-inĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ wambe wake intake. Waka intake, wĩkĩre mĩberethi ũikũrũkĩte ũguo. Haya mokire, na project ĩno rĩ ya maĩ, Ruto amĩrugũrĩtie maita maigana merĩ. Yarugũrĩtio nĩ minister wĩtagwo Sicily Kariũki, eh? Aya agĩũka akiuga gũkũ Mbeere North aingĩra thutha wa mwaka ũmwe nĩ agwaka KMTC. Gũtirĩ ihiga rĩrĩ rĩa itũra rĩmwe, gũtirĩ mũthanga ũrĩ wa itũra rĩmwe, no ndeto cia maheni. Akiuma hau agĩũka akiuga nĩ agwaka barabara ya kuma Kanyombora nginya Kathegeri, no maheni. Kumanagia na hau twokire nake haha mũciĩ, twarĩaga mũgate na cai handũ hetagwo Cianthia. Akiuga he barabara ĩ hau ya kilomita 4. Arĩkia kũnyua cai hau akiuga bara ĩno yakwo na mĩeri 3 ĩkorwo ĩrĩkĩtie, ndĩrĩ yanjĩrĩria. Akiuga o mũciĩ o mũciĩ thĩinĩ wa Mbeere North na Mbeere South gũtirĩ mũndũ ũtagwĩkĩrĩrwo thitima. Mbeca iria ihũthĩrĩtwo gĩthurano gũkũ so far nĩ 500,000,000 cia kũhaka andũ a mbere inengeretwo Karinda na Rũkũ. 500,000,000 wa Nyambura, korwo Ruto nĩ mũndũ mwega na mũndũ wĩna tha na andũ a Mbeere North, handũ ha gũtinda akĩmahe ciringi 200 na iria ingĩ ikaiywo nĩ maminista na magavana, mbeca ici 500,000,000 ici iraheo andũ a Mbeere North gũkũ ũtukũ na mũthenya, mbeca icio nĩ iraiganĩte gwĩkĩrĩra andũ othe a Mbeere North mũndũ thitima gwake akahutia switch. No mũndũ no orie atĩrĩ, Your Excellency, hĩndĩ ĩyo ciĩranĩro icio ciarutagwo rĩ, Deputy President aumĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gitũ, Attorney General aumĩte gũkũ kwao, chairman wa UDA nĩ wa gũkũ kwao, marĩ na atongoria atatũ a gĩkĩro kĩa igĩrĩ thirikari-inĩ. Ciĩranĩro icio ciaregire kũhingio nĩkĩ? Tondũ nĩ mũndũ wa maheni, nĩkĩo twahĩtanirie nake niĩ na Mũturi. No Karinda rĩ, nĩ kunda ngũtũme yake ũcio matingĩhĩtania. Niĩ na Mũturi rĩ, ta rĩu ngwĩre ũhoro wa ma na nĩ wega njĩre andũ a Mbeere North, tũtanathurwo, tondũ tuokire gũkũ na JB Mũturi gwĩkĩra Ruto campaign, aerĩire JB Mũturi twĩ nake gĩtĩ kĩa minister wa barabara, akĩmwĩra twahotana ngakũhe gĩtĩ kĩa barabara nĩgetha ũteithie andũ anyu na ũteithie andũ a Kenya. Oya gĩtĩ akĩrũga, akĩmũtunya gĩtĩ kĩu, akĩmũhe gĩtĩ kĩa Attorney General. Aingĩra gĩtĩ kĩa Attorney General, maũndũ marĩa eragwo eke akĩrega, ũici, gũcaĩna nyamũ cia ndani, gũcaĩna mĩgũnda ĩ kũrĩa Naivasha, maũndũ ma kũbora Kenya, JB Mũturi akiuga ndakũhotana, nĩ arega. Niĩ na niĩ ngĩremwo nĩ ndeto cia maheni, akanjĩra ngahingũre barabara ya maheni gũtarĩ mbeca, ndware matinga njoke, tũkĩremwo. Rĩu niĩ twarĩ nake na Mũturi. Karinda nĩwe wetĩkĩrire ndeto cia maheni cia yesa yesa yesa. Ithuĩ nĩ twaremirwo wa Nyambura, na nĩkĩo niĩ anyingatire, akĩingata JB Mũturi, akĩingata Linturi, tondũ ndeto cia maheni ithuĩ tũtingĩhota. Na nĩguo tũrera andũ atĩrĩrĩ, mũrahenia atĩ mwathura mũndũ wa UDA kũrĩ ũndũ mũgwĩkĩrwo. Angĩkorwo gũtirĩ ũndũ amwĩkĩire mĩaka 3 rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ ya kũmwĩkĩra. Ũcio gavana wa Embu rĩ, ũgwĩtwo Karinda rĩ, Embu ĩheagwo 8.4 billion every year, so far ahetwo 25.2 billion. Ũronire agĩthiĩ ndaka-inĩ icia Iciara, taũni iria ingĩ ciothe magavana mararuta wĩra kĩrĩma-inĩ rĩ, ciothe thoko ciothe ciĩna kambũro, ciĩna kambũro tiga gũkũ Mbeere. Na nĩ augire andũ a Mbeere ndakũmarutĩra wĩra tondũ matiamũthurire, eh? Nĩkĩo arokire gũkũ gĩthurano. Kuma rĩrĩa athurirwo Karinda ndarĩ oka Mbeere kũruta wĩra, na gũtirĩ wĩra arutĩte. Thibitarĩ ya Iciara ndĩrĩ ndawa, gũtirĩ wĩra arutĩire andũ a Mbeere. No rĩu nĩ arauga atĩrĩrĩ, mwaga gũthura mũthende rĩ, nĩ ngũingatwo gĩtĩ kĩa UDA. Gĩtĩ kĩa UDA ona gĩtirĩ na bata na andũ a Mbeere, tondũ gũtirĩ mũndũ wa UDA, andũ nĩ maumire. Ona angĩenda kũingatwo no aingatwo, na andũ matirĩ na ũhoro ũcio. Aroka rĩrĩa arenda kũrehe mũndũ athurwo, no mĩaka 3 rĩ, ndarĩ oka kũrutĩra andũ a Mbeere North wĩra, eh? Rĩu nĩ hĩndĩ ũroka kũhenia andũ atĩ ũyũ nĩ wa thirikari, ĩ andũ aitũ njirakoma, ĩ njiguĩra itha, rĩu niĩ ndiũĩ gĩtĩ gĩakwa gĩgũthiĩ atĩa. Gũtirĩ mũndũ ũkũmũiguĩra tha. Nĩ tũhĩtũkĩte kahinda ga kũiguanĩra tha, gaka nĩ kahinda ga gũcaria mũtongoria wa kũrutĩra andũ a Mbeere wĩra. Thank you, Your Excellency. Nienda ngucokie varia ve murandi, tondu niregua wega gwä tungienda mwingi wa mbere no thi ukorwo ukimenya wega we wanoka guku Mbere North, barabara icio urauga mwendekithitie iria ya Gikuyu yari iria tayari gazetted, ũngĩũka vau gutetera mwingi wa Mbere North, ũngĩũka we mwenyewe kugeria gutetera kana kumava mwivoko miaka ĩrĩ wa thĩinĩ wa thirikari, barabara ya Kamumu ciakagwo nĩ barabara irakorwo ikĩthiĩ na mbere, wauga irakorwo ikĩthondekwa nĩ tondũ kwĩna kampeni, we wanekinye thĩinĩ wa barabara ino tondũ nĩ kĩranĩro mwaĩ nakĩo ũgerie gũcukuma wakaire. Tukiaragia ũhoro wa Mbere North na nũthiũrũrũkĩte mĩena ĩtiganĩte, nĩwona wega mũgũka kiu nikio kindu kiria kimanyitagirira muno guku no ati gwika vinda andu wa guku mai ugwatire munene muno riria muguka ukoretwo ukithingirwo kuria mwena wa Mombasa wo wai no voti mwingi nureuria atiriri tutia kuona na musukumo uria munene muno na ivenya riria rinene muno utetere ekari a Mbere North wariria mai ugwatire makiria na menda kivonia kia vau vau. Wa mbere gutiri undu ndingiateithirie andu a Mbere North uhoro wa barabara, tondu barabara iria ciothe iheanagwo nĩ Ruto Na minister ũrĩa warĩ kuo wĩtagwo Murkomen, na rĩu nĩ ekĩrire ũngĩ wĩtagwo Churchill. Na nĩ akinyire handũ akiuga nĩ anogio nĩ andũ a kĩrĩma, ndakwenda ndeto ciao, mbeca ciothe agĩtwara kũrĩa kwa ODM. Na nĩkĩo niĩ twahĩtanirie nake. Twahĩtanirie nake mbara yakwa, akiuga atĩ ndĩ mũndũ wa share, nĩ ndĩramũtanga, nĩ ndĩratinda ngĩtia indo cia kĩrĩma. Ona ũngĩona thitango iria ndarehirwo Senate ngĩingatwo, nĩ atĩ ndĩ mũndũ wĩna ũkabira, atĩ ndetagĩra andũ aitũ. Ndaingatirwo nĩ gũtetera andũ aitũ, na ndingĩaga kũmatetera. Na agĩtũthiũrũrũkia na maminista macio ma kabira yake, tũkĩaga kĩndũ. Hĩndĩ ya mũgũka rĩrĩa warehire thĩna, mwanake ũgĩtwo Mũkũnji ahũrire thimũ akĩnjĩra moke twarie, ndimenye ũrĩa ngũmateithia. Me njĩra-inĩ magĩũka, Karinda amenya nĩ maroka, akĩhũrĩra Ruto thimũ akĩmwĩra mũndũ ũrĩa mũkabira nĩ eta andũ a mbere we mete, magĩtwo nĩ Ruto. Rĩu rĩ, mũnene waku angĩta andũ ngĩmera thiĩi muone ũrĩa kũmũteithia. Rĩrĩa ningĩ kũrarehetwo bill nĩ mũndũ wĩtagwo Owen Baya. Owen Baya nĩ deputy majority leader, atĩ mũgũka ũninwo ũrarehetwo nĩgetha nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩkĩ, atĩ andũ a Mbeere North mwaga gũthura mũndũ wa UDA mũgũka nĩ ũkwaga thoko. Kũu nĩ kwenderia andũ guoya. Na mwanake ũgĩtwo Mũkũnji nĩ arageririe mũno, tondũ nĩ athire akĩrehe mbara nene mũno na akĩnegena mũno, ũhoro ũcio ũgĩigwo kando. Njuge atĩrĩrĩ, wona andũ arĩa tũceraga nao makĩaria gũkũ Embu, mwanake ũrĩa tũceraga nake nĩ Mũkũnji, acio angĩ othe atongoria mahang'agĩra nda ciao, acio nĩ kunda ngũtũme cia Ruto. Gũtirĩ mũndũ waragĩrĩria andũ a Mbeere, andũ a Embu tiga Mũkũnji. Na nĩkĩo ndĩroria andũ a Mbeere North atĩrĩrĩ, no mũhĩtie mũno angĩkorwo seneta wanyu nĩ aikirio mũhuko nĩ Ruto, gavana wanyu nĩ aikirio mũhuko nĩ Ruto, mũmbunge wa Mbeere South nĩ aikirio mũhuko nĩ Ruto, women rep nĩ aikirio mũhuko nĩ Ruto, mũjumbe wa Runyenje nĩ aikirio mũhuko, gwatigirwo kamwana kamwe getagwo Mũkũnji karagĩrĩria andũ a Embu. Rĩrĩa kwarĩ na finance bill nĩko karegire, rĩrĩa kwarĩ na ũhoro wa abduction nĩko kaingĩrĩire, ũhoro wa mĩraa nĩko kaingĩrĩire. Andũ a Mbeere North ndamũthaitha mũtigĩthure Karisi, manyitane na Mũkũnji, maragĩrĩria andũ a Mbeere gũkorwo na andũ erĩ. Mũkũnji akarĩrĩria mwena ũrĩa wa Embu, nake Karisi akarĩrĩria mwena wa Mbeere. No mwathura mũndũ wa UDA agũthiĩ anyitane na Karinda, anyitane na Mundigi, anyitane na Injinia Muriuki, anyitane na Karemba, anyitane na Dabwen, mainage nyĩmbo cia Ruto. Merwo nĩ Ruto atĩrĩrĩ, finance bill nĩ njega, yes sir. Ĩĩ andũ a Mbeere nĩ akĩgu, yes sir. Ĩĩ mũgũka nĩ ũninwo, yes sir. Andũ a Mbeere North mũgũteithia Embu ĩrĩ yothe, mũngĩtĩkĩra gũthura mũndũ ũtarĩ wa yes sir, mũndũ ũtarĩ gũthiĩ kwendia andũ a Embu kwĩ Ruto, moke manyitane na Mũkũnji matetagĩre andũ a Embu. Mũkũnji atige kũruta wĩra arĩ wiki, tondũ rĩrĩ mwana ũmwe ti ndĩrĩ. Koguo rĩ, andũ a Mbeere North mwĩna mweke mwega mũno wa gũthura mũtongoria ũrĩa aragĩrĩria andũ ake. Na niĩ Karisi nĩtũikarĩte thĩ nake na ngamũthikĩrĩria, na ena kĩoneki, ena ũhoti, ena ũrũme wa kwaragĩrĩria andũ a Mbeere North, andũ a Mbeere South, andũ a Runyenjes, andũ a Manyata, oke mbunge manyitane na Gĩtonga Mũkũnji, mateithanie, mateithie andũ a Embu kahinda gaka. Nĩ njũĩ Wanja arenda kuma haha ũmũtarĩirie kĩoneki kĩu gĩa Karis agũtarĩirie, no niĩ ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, Karis no tondũ ũkoretwo ũkĩra atongoria, ũkĩra aikari a kĩrĩma macagũre atongoria a ikĩro cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Karis nĩ akinyĩtie ikĩro icio, Nĩ akinyĩte. gĩthomo, experience na maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũkĩra Njuge andũ a atĩrĩrĩ, gĩtarũ gĩa gatagatĩ kũrĩ andũ marenda kũgarũra atĩ ndaugire ikĩro nĩ gĩthomo. Kĩro ti gĩthomo. Nĩ Ikĩro nĩ ũgĩ wa mũciarĩre na mũrũgamo. Njenga wa Karume ndarĩ mũthomu, arĩ mũjumbe wa Kĩambaa, na Kĩambaa nĩ yakũrire na akĩrũgamĩrĩra andũ a Kĩambaa wega. Ndĩrenda gũthurwo andũ athomu, ma professionals, gũthurwo andũ angĩ mena mũrũgamo. Karis akoretwo e mũjumbe wa Muminji ward maita matatũ, na wĩra ũrĩa arutĩte nĩ ũroneka. Akaheana basarĩ wega, agakũria kũu, agathikĩrĩria mathĩna ma andũ, agakoragwo nĩ mũndũ ũikaraga hamwe na andũ, na wamũthikĩrĩria akĩaria ti mũndũ ũngĩenderio guoya nĩ Ruto, ti mũndũ ũngĩendia andũ a Mbeere North nda yake akĩhang'ĩra nda yake. Noguo nĩguo niĩ ndĩrenda. Na niĩ ndathikĩrĩria Karis tondũ nĩndaikarire thĩ nake, tondũ ũrĩa gwekire niĩ nĩ ndarũgamĩtie mũndũ na kĩama kĩa DCP. Mũthuri ũgwĩtwo Lenny Kĩbuti, mũthuri wa ikĩro cia igũrũ mũno, mũtongoria wa Mbeere wendetwo nĩ andũ na mũndũ mwega na mũndũ ũtangĩhĩtithia andũ a Mbeere, na mheshimiwa JB Muturi, mũthuri ũhetwo gĩtĩo nĩ andũ a Mbeere, na erĩ marĩ MP a gũkũ gwetagwo Chicago. Makĩnjikaria thĩ, makĩnjĩra, "Rigiji, ithuĩ tũrĩ atongoria a mbere nĩ tũcirĩte na andũ a mbere othe, na twarora tũtirenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo experiment. Tũrarehire rũkũ haha, aratiganĩria andũ, agwĩte maita mana agĩteithio nĩ mũturi, na rĩu aratinda gũkũ akĩrũgarũga na amenye arainĩra ndaci kaburi-inĩ ka mũrũ wa nyina, tondũ athikire mũturi na nĩwe wamũteithĩtie, arainĩra ndaci kaburi-inĩ ka mũrũ wa nyina." Mũturi na Kĩbuti makĩnjĩra andũ a mbere nĩ maranĩirie, marenda mũndũ tested. Karisi athurĩtwo maita matatũ nĩ andũ a Mũminji na kamarutĩra wĩra ũtahiana wĩra. Athuri acio na andũ arĩa angĩ me gũkũ marora rĩ, marona wĩra ũrĩa arutĩte mĩaka ĩyo athurĩtwo rĩ, mĩaka 13, nĩ akinyĩtie ikĩro cia gũtongoria andũ a mbere. Na namba 2, Mũminji harĩ thĩinĩ Mbere North no etere yaruta mũmbunge, nĩ kumĩte mũmbunge Iborore, nĩ kumĩte mũjumbe Ndawa. Gaka nĩko kahinda ka andũ a Mũminji onao makĩigue gũtirĩ mwana wa nda na wa mũgongo, onao marute mũtongoria, na mũtongoria ũyũ wa Nyambura rĩ, nĩ mũndũ ũrutĩte wĩra ũroneka. Na rĩu mũndũ athurwo rĩ, hypothetically tuge nĩ athurwo 27 November, agakorwo na mĩeri igana ya kũruta wĩra, ndĩkinyĩte mĩaka 2, nĩ ũkamũhe marching order cia kũrutithania wĩra na thirikari, gũkwamũra barabara ĩyo nĩ ya Gakuyarĩ, barabara ya Gakuyarĩ, kũrehe thitima gũkũ, kũrehe tabarĩra cia ũthii wa na mbere, tondũ gĩtarũ gĩkĩ nĩ gĩtigĩtwo Gũtirĩ na mbeca cia thirikari na gũtirĩ wĩra ũrutagwo nĩ thirikari. No, Mbeca ciothe cia barabara hitũkagĩrio mbunge, nĩkuo Karisi arathiĩ, na mbeca icio nĩ cia mũndũ wothe ũrutaga igoti. Andũ a Mbere North nĩ marutaga igoti na mena haki ya kũrutĩrwo wĩra nĩ mũndũ wa kĩama kĩa DP. Kũrĩa kwa Njaruo matiathurire Ruto, no barabara irakwo, na matiamũthurire na matikoragwo mwena wake. Ruto aiguaga mũndũ ũrĩa ũramũkararia, na nĩkĩo tũrenda gũthurwo mũndũ wa kũmũkararia gũkũ. Ũngĩmũinamĩrĩra gũtirĩ kĩndũ ũkona, ũngĩkorwo wainaga rwĩmbo rwake gũtirĩ kĩndũ ũkona. Tũrenda athurĩrwo mũndũ wa kũmũkararia nĩgetha indo ciũke. Ũrĩa twarĩte kwa Njaruo nĩ ũndũ wa gũkarario nĩ Njaruo, tũrenda Karisi oke mena mũkũnji mamũkararie, na barabara iheanagĩrwo mbunge, mbeca igayagĩrwo mbunge. Kũu nĩkuo tũrenda Karisi athiĩ, na tuge no nginya athurwo na korwo gũtigarĩte mwaka ũmwe, tondũ gĩtĩ gĩtirĩ na mũndũ. Andũ a Mbere North mena haki ya kũrutĩrwo wĩra, na nĩ mweke mwega mũno ũronekire, tondũ rũkũ gũtirĩ wĩra ararutaga. Karisi nĩoka atindĩke hau atigarĩte, no to nginya ainamĩrĩre Ruto nĩgetha arutĩre andũ a Mbere North wĩra. Na nĩ waruo wenga ũhoro wĩgiĩ ikĩro cia atongoria, na you on record ũkĩarĩria ũhoro wĩgiĩ ambunge kana ũhoro wĩgiĩ mawakiri na mũvũranĩri ũrĩa ũrakorwo ũkĩvũrĩra ndebe kavindarĩ gaka mũingĩ ũmwĩcĩ ta mwini rĩngĩ vau mũingĩ ũkauria iyo ti double speak, gũkorwa ũkiuga ũndũ no atĩ mwena ũrĩa ũngĩ tũrona ũkĩnyita mbaru mũndũ tũtarona ikĩro cia wakiri. Number 2, kampeni ĩrĩa mũrathiĩ na mbere gũkorwo mũgĩtwarithia kavindarĩ gaka, we wai thĩinĩ wa thirikari, wakorwo ũkĩrutwo thĩinĩ wa thirikari. Kwĩna mheshimiwa Justin Muturi wanake watungataga thĩinĩ wa thirikari ico, nĩ tũrakorirwo tũkĩona wana nginyagia mũthenya ũmũthĩ twakorwo tũkĩona Mithika Linturi wanake nũkĩte gũkũ gũthiĩ na mbere gũkorwo akĩvũra kampeni, na mũngĩ nĩ ũkwenda kwerewa atĩrĩrĩ, rĩrĩa mwamaretera Newton Karish ai mwena ũyũ wĩngĩ wa opposition, mwĩ ta atongoria arĩa marutĩtwo thĩinĩ wa thirikari, nĩ kĩoneki mwĩnakĩo kana nĩ marakara maramusukuma? Wa mbere, ti ithuĩ tũrete Newton Karis. Newton Karis nĩ mwana wa mbere aikagia kura gũkũ na nĩ athurĩtwo maita matatũ, koguo ti ithuĩ tũramũrehe. Andũ acio mamũthurĩte maita matatũ tiokĩte gũkũ, koguo ũcio nĩ mwana wa mbere nena ikĩro cia kũigania, athurĩtwo maita matatũ nĩ andũ makauga nĩ agĩrĩire. Kũina gwake gũtingĩgiria arute wĩra, atũraga ainaga, no nĩ arutĩte wĩra mũminji. Tũtingiuga mũndũ nĩ ũndũ wa kĩheo gĩake kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai atĩ ndagathurwo tondũ wa kĩheo gĩake, tondũ nĩ arutĩte wĩra. Ithuĩ gũtirĩ marakara twĩ namo, kĩrĩa tũreka nĩ kwaria ndeto ciama na kwĩra andũ ũrĩa kũhiana na kũmera matikenderio guoya na matigathure mũndũ mararingĩrĩrio nĩ Ruto, mararingĩrĩrio nĩ Mbarire, methurĩre mũndũ wao. Na Karis agĩthurwo rita rĩa mbere mwaka ũrĩa athurirwo, niĩ ndiarĩ gũkũ. Andũ a Mũminji makĩmũcokia rĩngĩ, niĩ ndiarĩ gũkũ. Makĩmũcokia rita rĩa gatatũ, niĩ ndiarĩ gũkũ. No ndarora mũndũ ũcoketie maita matatũ, ngathikĩrĩria andũ a mbere no ti ũrĩa mararia, ngaigua andũ nĩ makenete nĩwe na nĩ marauga nĩ agĩrĩire. Koguo ithuĩ twoka kuga atĩrĩ, ũguo andũ a mbere no thĩ marona nĩ agĩrĩire rĩ, ona ithuĩ tũrauga noguo, na tũrenda kũmera atĩrĩrĩ, mũtikenderio guoya na mũtikahenio atĩ mwathura atĩ mũndũ wa UDA nĩ mũkũrutĩrwo wĩra. Ruto na Mbarire na Rũkũ mararĩ na mĩaka 3 ya kũruta wĩra, matirutĩte, koguo gũtirĩ ũndũ matekire mĩaka 3 magwĩka na mũndũ ũcio ũroka, ũcio ũrarehwo nĩ Karinda, gũtirĩ ũndũ magwĩka mwerũ. Koguo ngera ngwenda kwĩra andũ atĩrĩrĩ, marũmĩrĩre wendi wao, mathure mwana wao. Na matikendie mwana wao mbeca tondu Karinda nĩ athũkĩtie rĩtwa rĩa Mbeere North mũno, akera Ruto na andũ ake andũ aya a Mbeere North nĩ andũ burĩ mangĩheo mbeca no ũrĩa merwo meke. Ngwenda kwĩra andũ a Mbeere North meke ũrĩa andũ a Kipipiri mekire. Andũ a Kipipiri mokire makĩrĩa mbeca cia Moi 1994, makĩmũrĩa mbeca, akĩrehe ikĩngĩ cia thitima, no mũthenya wa gĩthurano wakinya ndakinyirie kura 1000. Andũ a Mbeere North mena mweke onao marĩe mbeca, mathikĩrĩrie maheni. Mĩkawa nĩ twahinga ũmũthĩ, mokĩre tene mathiĩ mathure mwana wao ũgwĩtwo Karis na matikendie mwana wao mbeca. Good. Kitombe tuthondeke kamwaki gaka ka ũrugarĩ gaka nĩ karangũtha mũno na nĩndĩrenda wambe ũkunde kĩrĩa wĩna kĩo ĩndĩ therie nĩ maĩ ma ndimũ. Nĩ maĩ ma ndimũ. Kitombe tũikĩrie tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma Kanyua Bora, Mbeere North, kaunti-inĩ ya Embu. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Eni nigetha mucii waku ukorwo na uikare uri nice, thiri ni mutu wa Nice Extra Premium. Ona matingiakirehe kamucere. Ona guo twi naguo wa mbicuri kuma Nice Rice Millers Mwea. We muguri wakinya nduka etia mutu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mutu wa Nice Extra Premium ni biaga na ibenya, iri cama na ni kuheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiumaga ona cingirara, ni huthu na ciĩ cama. Mutu ti ungi ni Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Nice na Nice Extra Premium. Fine Tune School of Music, njorua cia ũrutani wa kothi cia wũini ta gũkunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Rĩu nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩgwatĩra kothi ici na thogora mũbacĩrĩre. Twĩna day na evening classes. We nawe mũini tũgakũrecord audio na video ya gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wa mũhuko waku. We nawe mũciari, rĩu thukuru ihinge, rehe mwana waku onake egwatĩre kothi ici. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0799 001825 kana ũtũcerere mwena wa Kiambu Town ũgĩthiĩ Dumberi. Fine Tune School of Music, we are more than just music. Mimi kama MC natenda ninayoyasema. Nimekuwa kielelezo kwa mara nyingi. Ni sawa, hakuna shida. Awali haya madoa sugu yangebaki kwenye nguo zangu na kusugua sugua kutatoa nguo zangu rangi. Asante kwa Ariel Liquid mpya, ni nzuri. Inaondoa madoa sugu na kung'arisha nguo mwosho baada ya mwosho. Asante New Ariel Liquid. New Ariel Liquid kwa mashine za kufulia huondoa madoa sugu kwa mwosho mmoja. Golden Dreams Land and Properties Limited, 5 years celebrations. Baine, shwa, shwa, shwa. Project inaitwa Jero Matu Ekatini, Amani Gardens Phase 3. Cash 180,000 na your installment 230,000. Nakwa Makutano Ushindi Gardens 50 by 100. Baine, shwa, shwa, shwa. 830,000 cash. Mugodoyo 300 meters kuma Kenol Marua Highway. Kule right here kahora kahora. Deposit ne 200,000. Tusherere Ruiru Town BD House that floor. Vibone 0718 0044 55. Golden Dreams title deed is our DNA. Muriega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Watu wangu, sasa sijawaambia. Si nimebeba pen kwa pen. Lakini sasa kiti inarukaruka, kiti inarukaruka. Si dema amejama kashuka. Shukisha. Sasa acha hiyo. Jana nimenyeshewa, sema kunyeshewa. Mimi nakwambia kama si jaketi yangu kufura kama balloon, mimi ningeenda. Hapana. Shida si bike. Shida ni oil ya bike. Eh? Shikilia hii. Hey, Johnny! Kaende, kaende! Sometimes I need a fragrance to keep me calm, stays fresh in the heat and feels elegant into the night, lasting longer than expensive perfumes. New Downy, lavender calm, sunrise fresh and sweet elegance, freshness that inspires confidence. Letash World Real Estate nĩ kambuni ĩkũranĩire ya wendia wa broti gũkũ bũrũri-inĩ na mena mĩgũnda mĩega ũngĩgũra na wambĩrĩrie gwaka o rĩo. Nĩ maragwĩtĩra Kitengela Plains Phase 2. Ici nĩ broti cia 50 by 100 na ciĩ mita 500 tu kuma barabara ya Nairobi gũthiĩ Namanga. Ciĩna ready title deeds, ciĩ kũndũ gũkũrĩte mũno na iriganĩtie na cukuru wa University wa KAG, na tũrakwenderia na thogora wa November Black Friday offers wa ciringi milioni 1.3 ũkaigĩrĩra ciringi 200,000 icio ingĩ ũrĩhage kahora kahora na mũgũnda ũyũ nĩ mũirigĩre wega. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0709 100 870 kana ũtũcerere head office Spa Mall 3rd floor room T15. Kupika ni sherehe daily. Pika kama Royco Mchuzi Mix. Pika kama Royco Mchuzi Mix. Hũthĩra Royco Mchuzi Mix harĩ irio o ciothe ũkenere mũcamo mwega. Royco Mchuzi Mix, pika kama wewe. Wĩ mwega mwĩroreri, ha marĩtwa makwa nĩ Ndoro Kasi kana wa Kamũthũngũ. Nyendagia meroni kuma bara ya kuma Nairobi gũthiĩ Embu hau Jackson-inĩ. Nĩ ndacemania na kambuni ya Famundi marĩ customer ciakwa na makĩnyenderia kĩoneki kĩao na makĩnjĩra to nginya ndũre ndĩ mũkombori no njigithagie kanyamũ kanini kanini nao na mwishowe ngekora ndĩ na handũ hakwa. Ona material rĩu nĩ nyambĩrĩirie nĩ njitĩte nĩ kwanja ndĩranjia gwaka. Onawe mũrĩmi mũnini taniĩ ndũgĩũke ũigithie na kambuni ya Famundi Ventures Limited na nĩ ũkuona umithio. Tũhũrĩre thimũ 0704 000 333. Are you a Kenya government civil servant na uko na ka emergency? Usijibox kwa noma. Borrowing on My Mobi has never been easier. Simply register, apply, approve, and get your cash in minutes. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency and pay from your next payslip. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With My Mobi, now you're in control. Maria tũkũharĩrĩirie kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Gachagua kwambĩra President Ruto njata ithurano-inĩ nini cia mbere ya rũgongo. Mbũtũ ya aini na atongoria gũcakaya mũini wĩ gatũ Betty Bayo. Those who are in government, look at us very clearly. And I'm looking at you directly. We are not going to allow any leader to play around with free basic education in Kenya. Mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro kwambũrũrũkĩra thirikari rĩendekithia-inĩ rĩa kũnyihio kwa mbeca cia arutwo. Makinyu matuko murata maria merirwo ni muhonokia na nomo merirwo ni Danieli ninge makerwo Johana. Mufea gucanja muraini na kinanda kia mung'eto kanitha-inĩ wa St Mary Kiserian. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ĩgiĩ mwago na bata wa igongona rĩa mararanja ũndũire-inĩ wa Mũgĩkũyũ. Mimi nasema ugali ya Lea haikuangi complicated. Ukienda kwa duka tu, ukienda kwa super tu, kwa afya bora ya jamii, unga poa ni Lea tu. Guys, hamwezi ni wait? Bei ya Lea Premium si complicated. Kupika Lea Premium si complicated. Unabuy, unapika, unashiba. Lea Premium. Lea Premium Flour, nurturing the world. Available in a store near you. Ũrigitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ, maitho, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, ya njĩra ya ũciari kana cervical cancer, fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Moa Hospital Keno, kwambĩrĩria tarĩki 17 gũthiĩ na mbere. Kwĩyandĩkithia nĩ ciringi 200 tu. Ũtungata wa gũthĩnjwo o wothe nĩ ũkũrũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, Kang'ata Care kana insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra 0722 887 596. Kiririmbi imwe kwa imwe kuma Kanyua Bora guku ni Mbeere North kaunti-inĩ ya Embu na twina mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua. Nĩ wega mũno ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kũrĩa wĩ Mwaro FM tukacokeria rĩngĩ mheshimiwa Rigathi Gachagua, Your Excellency, asante sana na tuwava Mbeere North na wakorwo kiuga nũgũkorwo wĩ ava kavinda karasa makĩria na mũthenya ũmũthĩ gwĩciũria ciakorwa ikĩũrua nginyagia nĩ mũingĩ kumana na ũrĩa mwakorwo mũkĩambĩrĩria mũbango wa mũthenya ũmũthĩ nĩ mwathiũrũrũka mũno mũkĩgwetaga ciĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri na maũndũ marĩa matekĩrĩtwe mũingĩ wa gũkũ Mbeere North, moro ta ngavana wa kaunti ya Embu maũndũ marĩa atakinyanĩrĩtie mengi makĩria na kĩũria kĩnene nĩ atĩ mwĩkĩoneki kĩenyu kwĩ andũ a Mbeere North nĩ ndũĩ nĩ tondũ nĩ mwacokera mũno ngavana wa kaunti ya Embu na rais wa bũrũri wa Kenya William Ruto thĩinĩ wa kampeni ya mũthenya ũmũthĩ. Tutingiaga kwaria ndeto cia William Ruto twĩ Mbeere tondũ nĩwe thĩna wa Kenya na wa Embu na andũ a Mbeere na ithuĩ andũ a Embu ndamathikĩrĩria nĩ marĩkanĩtie na William Ruto nĩ maheni nĩ gũthũkia gĩthomo kĩrĩa twaheirwo nĩ Mwai wa Kibaki kĩa bure nĩkĩo tũrenda kũmũingata tũcokie gĩthomo kĩa primary na gĩa secondary. Linda mama yarehirwo nĩ Uhuru wa Kenyatta nĩ athũkirie atumia aitũ mena mathĩna maingĩ mũno. Secondary kũratuĩka ciana January igathiĩ na mbeca. SHA ndĩraruta wĩra kwarĩra nyamũ ĩtagwo NHIF. Koguo gũtirĩ mĩario tũngĩaria ya ũtongoria wa Kenya tũtakwaria ũhoro wa William Ruto tondũ nĩwe thĩna witũ. Ũngĩthoma ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo cia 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 kĩgoco he rwĩmbo rũinagwo rũkerwo ngũtũra njambagia ngoma nginya rĩrĩa ngakua na arĩa mamumaga thutha tondũ nĩwe thĩna witũ. No nginya twanjie ndeto cia William Ruto na nĩguo ndĩrera andũ a Mbeere North atĩrĩrĩ othe marauga nĩ a one term matirenda ũhoro wa William Ruto. Ngakĩmũria kĩũria atĩrĩrĩ, mũngĩtwĩra mũtirenda William Ruto atĩa mũcoke mũthure mũndũ wa kĩama gĩake? Mũrauga mũtirenda ũhoro wa UDA, mũtirenda ũhoro wa William Ruto. William Ruto nĩ amũrehera mũndũ. William Ruto ũcio rĩ, okire gũkũ Mbeere North akĩoya mwana witũ wĩtagwo JB Muturi, akĩmũhũthĩra ũru, akĩmũhe wĩra, agĩcoka akĩmũingata, akĩnyita mwana wake mĩgwate akĩmũingata, agĩconora andũ a Mbeere North na ithuĩ andũ a nyũmba itũ. Tũngĩcoka oke atĩ o Ruto ũcio waingatire mwana witũ akĩmũconora, rĩu ningĩ amumĩte thutha nginya kanyua bora nĩgetha amũconoririe mbere ya andũ a Mbeere. JB Muturi oneke nĩ mũndũ ũkure, nĩ mũndũ tũũ. Tũtingĩcokeria Ruto ngatho nĩ kũingata mwana witũ JB Muturi na kũmũthurĩra mũndũ ũrĩa arenda. Koguo rĩ, tũgĩka campaign itũ rĩ, nĩ tũroria atĩrĩrĩ, tondũ Karinda nĩ aroneka gũkũ Mbeere North rĩ, mĩaka 3 rĩ atũraga kũ? Iciara kũu ararĩ arathiaga na kobokobo nĩ ndoro ĩrĩ kũu, ena bilioni 8.4. Kũrĩa kũngĩ tũgĩthiĩ kaunti iria ingĩ Kiambu na Murang'a rĩ, tũrakora kũndũ guothe thoko ciĩkĩrĩtwo kambũro. Gũkũ Mbeere North no kuo itekĩrĩtwo, nĩkuo gũtarĩ wĩra ngavana arutĩte. Na twĩ gũkũ ithuĩ tondũ tũrĩ atongoria rĩ, no nginya twarie maũndũ marĩa mekuo cararũkũ, na tũhe andũ ndeto cia ma, na tũmere kũrĩa tũrona magwĩte. Na nĩ gũkĩmera atĩrĩrĩ, angĩkorwo Ruto ndamũrutĩire wĩra rĩ, Karinda ndamũrutĩire wĩra rĩ, mangĩcoka moke atĩa o ene mamũrehere mũndũ ũrĩa ũkũruta wĩra, na o ene magũtirĩ wĩra marutĩte. Na rĩrĩa waria ũhoro wĩgiĩ mathoko, ta rĩu thoko ya Embu, ũcio nĩ ũndũ mũingĩ wa Embu ũrona nĩ thoko ĩyo ti ya Karinda, nĩ mũtume. Tũraria ũhoro wa thoko ta rĩu cia makutano, thoko ya Kĩrĩtirie thĩinĩ wa program, na kwĩna thoko imwe iratumwo na cingĩ ci thĩinĩ wa program gũtumwo thĩinĩ wa kaunti ya Embu. Thoko ĩrĩa ino wanaria wa icera rĩaku rĩa wĩrĩga gũkũ, no akorwo ũgĩcera thĩinĩ wa thoko ino na ũkĩrũngama alongside thoko ĩrĩa icio kuga thirikari ndĩraruta wĩra. Tũrenda kũroria varĩa thegiĩ object gũkorwo wĩ objective rĩrĩa ũrakorwo ũkĩruta thirikari mavĩtia na kuga thirikari ya kaunti ya Embu ndĩraruta wĩra. Thoko iria ciakĩtwe nacio thoko ĩyo ya Embu, ĩyo ya makutano, icio ciothe gũtirĩ ya Karinda, icio nĩ cia national government. Nĩguo tũrauga Karinda gũtirĩ wĩra arutĩte. In collaboration na county government. Gũtirĩ collaboration. Nĩ thirikari nene yake ĩnengere governor run. Gũtirĩ wĩra governor arutĩte. Ona stadium ĩrĩa atindaga akĩaria ũhoro wayo, nĩ niĩ ndamĩtindĩkire niĩ ndĩ deputy president. Stadium ĩrĩa ĩrĩ Embu, Moi Stadium, niĩ nĩ niĩ ndokire ngĩmĩrũgamĩrĩra, ngĩcaria ũrĩa ĩgwakwo, ngĩbanga ũrĩa ĩgwakwo, ngĩra Kasongo no nginya twake stadium ĩyo. Ũyũ nĩ ndarutĩire andũ a Embu. Koguo hĩndĩ ĩyo thirikari nĩ yarutaga wĩra rĩrĩa wacukumire na thirikari ĩgĩkinyĩria ũndũ ndakwĩra ũcio. ĩmwe maũndũ merĩ tu mekĩtwo. Stadium ĩyo na nĩ ndatindĩkire thoko ĩyo ĩrakwo hau Embu, gũtirĩ wĩra ũngĩ mũrute. No gũkũ Mbeere North, gũkũ gũtirĩ wĩra ona ũmwe William Ruto arutĩte. Wĩra ũrĩa arutĩte nĩ ma PS marĩa marokire gũkũ kũhenia andũ nĩ magwĩkĩrĩrwo thitima mathura mũthende, na nĩ ndeto cia maheni. Na gĩthurano gĩathira gũtirĩ wĩra ũkarutwo. Ira ararĩ gũkũ gwa Kalonzo, arathiĩ arahingũra mabarabara, Kalonzo ararĩ kuo iyo, arakora no kĩbaũ matinga nĩ mathire. Ndeto ici ciothe ciĩ gũkũ Mbeere North atĩ kwĩ wĩra ũrarutwo wa irrigation, wa thitima, ndeto ici ciothe no maheni marĩa ma William Ruto. Gĩthurano gĩkĩ gĩathira gũtirĩ wĩra ũkarutwo. Ndĩrerwo tũrũnge handũ, ndĩrerwo Leonardo Mũthende nĩ mũikia wa kura gũkũ. Ndĩrerwo eyandĩkithĩtie ta Leonardo Njerũ, kaunti ya Embu, constituency Mbeere North, ward yake nĩ Nthawa, aikagĩria kura ceceni ĩtagwo Chicago Hall, County Council of Mbeere, Chicago Hall, County Council of Mbeere, polling station street. Okorwo nĩ arahingũrwo nĩ IEBC, gĩthurano kĩu kĩngĩakĩirie Kilifi, no okorwo nĩ arakĩhingũrĩirwo aracenjia kura. No okorwo nĩ arahingũrĩirwo aracenjia kura, kĩu kĩngĩarĩ Kilifi. Nĩguo twehere ũhoro wa mbere, tũingĩre ũteti-inĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ rĩ, he mũndũ ũroria atĩrĩrĩ, mũbango waku nĩ ũrĩkũ mũthenya wa gĩthurano wa kũgitĩra kura, warora nũ ũrang'ethanĩra nake gĩthurano-inĩ gĩkĩ? Well, kwĩ maũndũ maingĩ mũno marario nĩ Rũkũ na Karinda ma kwenderia andũ guoya, makauga atĩ ona Karis ahotana Rũkũ ehĩtĩte mena Karinda ndagatangathwo. Ngwenda kwĩra andũ a mbere matikenderio guoya nĩ mũndũ ũrĩa ũkahotana nĩwe ũgatangathwo. Namba 2, nĩ tũraigua PS ũgwĩtwo Wachira, Alex Wachira, Rũkũ akiuga atĩ nĩ marĩtie nake akahoria thitima nĩgetha maiye kura. Ngwenda kwĩra PS wĩtagwo Wachira atarĩrie andũ a Kenya mĩbango ĩyo marabanga na Rũkũ ya kũhoria thitima nĩ ĩrĩkũ. Nĩũrĩte IEBC ũhoro Tũkwenda ũcio kwĩra andũ wamũkĩrĩte aitũ mũnene? Tondũ nĩ ugaga maũndũ na magekĩka. Nĩ ugaga maũndũ na magekĩka. Ũngĩigua ndauga ũndũ nĩ ndĩramenya ndĩrauga. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wĩrĩte IEBC. Candidate nĩ akwandĩka marũa, no tũrenda kwĩra andũ aitũ, agent aitũ, makue tochi iria nene na makorwo na matawa, atĩ thitima ingĩhorio tochi iria nene nĩ igakorwo kuo, gũtirĩ kura ikaiywo nĩ mũndũ. Nĩ ndatangatha ndĩ Mbeere North na anake nĩ manjigua, na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũtangatha anake a kuma mĩaka 18 nginya mĩaka 35 twarĩkanĩra nao magokĩra thaa 9 makorwo me raini-inĩ, maikie kura thinacara gĩtuo kĩahingũrwo, thaa 1 makorwo marĩkĩtie, marangĩre aciari ao maikie kura, tondũ tũraiguaga no gũtũmwe mĩkora kũrĩa Karisi strong yũke ĩthũkie gĩthurano. Namba 2, ndera anake a mĩaka 18 to 35, na nĩkĩo ndĩ gũkũ kũbangana na anake aitũ. Icio nĩcio itungati cia rũrĩrĩ, nĩcio thigari cia rũrĩrĩ rwitũ rwa andũ a Mbeere na nyũmba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi na Mĩrũ na Embu na Mbeere na Tharaka. Anake a mĩaka 18 to 35 marĩkia gũikia kura matigacoke mĩciĩ, maikare mita 100 kuma he gĩtuo, meterere nginya kura cianjie gũtarwo, marangĩre kura itarwo, na matigetĩkĩrie mũndũ ũtarĩ wa Mbeere North akinye gĩtuo kĩrĩa atekagia kura. Anake othe nĩ moyaine, gũtirĩ mũndũ tũtoyaine, gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa Mbeere North ũgetĩkĩrio gũkinya gĩtuo ona kĩmwe. Mũndũ ũrĩa ũgoka gĩtuo-inĩ no presiding officer, deputy presiding officer, tũrani tũtandatũ, andũ arĩa mokĩte observer na agents na aikia kura. Ona chivo aikia kura na assistant chief ainũke, tondũ ti election official na ti security officer, tondũ machivo nĩ mokaga gũtica andũ kũu raini-inĩ na kũu thĩinĩ. Chivo aikia kura anake mamwĩre ainũke, assistant chief aikia kura erwo ainũke. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wa gĩtuo kĩu wa area ĩyo ũgetĩkĩrio nĩ anake aitũ oke gũthũkia gĩthurano. Na gwathiĩ ũguo rĩ, gĩthurano gĩgaikio wega. Ngwenda kwĩra andũ a Mbeere North mũtikenderio guoya, gũtirĩ mũndũ ũngĩiya gĩthurano kĩanyu. Gĩthurano gĩkũgitĩrwo nĩ anake na njĩra IEBC. Mũrathurirwo nĩ Ruto na Raila, andũ makĩnegenaga, nĩgetha andũ a Kenya metĩkie biũ atĩ IEBC commissioners no mehokerwo general election ya 2027. Ndamathaitha, ndamoria na gĩtĩo mahakikishe ithurano ici cia by election nĩ ciarũgamĩrĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, nĩgetha andũ magĩe na confidence na IEBC, tondũ tũtingĩenda kuona maũndũ marĩa tũronire Tanganyika. Kenya ti Tanganyika, Kenya nĩ bũrũri wa democracy, na maũndũ macio marekĩkire Tanganyika Ruto gũkũ matingĩhotekeka. Na nĩgetha andũ magĩe na mwĩhoko atĩ IEBC no ĩhokerwo gĩthurano kĩnene, ĩrũgamĩrĩre by election ici yanjĩtie na gĩkĩ kĩa mbere na njĩra ya waragania, na njĩra andũ othe marerewa atĩ gĩthurano kĩu nĩ free and fair. Na nĩ mũgakorwo mũgĩtĩkĩra, pole, nĩ mũgakorwo mũgĩtĩkĩra maumĩrĩra ma kĩthurano angĩkorwo mwena wa opposition ndũgakorwo ũgĩcindana? Ithuĩ tũtirĩ na thĩna, tũrenda kura itarwo. One, andũ moke maikie kura, agents matikagirio nĩ mũndũ kũrũgamĩrĩra kura, tondũ Rũkũ nĩ araugaga atĩ agents ya Karisi nĩ makagirio gũthiĩ ituo. Ndiũĩ ararie ũrũkũ, ena mwĩtĩo mũingĩ mũno mwanake ũcio, na ndamwĩra arainĩra ndaci kaburi ka mũrũ wa nyina ũgwĩtwo JB Mũturi. Ena mwĩthũnũ mũingĩ mũno na gwĩtĩĩra andũ na kũmatahĩkĩra atĩ agents ya Karisi matigetĩkĩrio kũingĩra kura. Gũtirĩ kura ikanjia gũikio andũ a Karisi matarĩ hau thĩinĩ. Namba 2, matigetĩkĩre mũndũ wa kuma na nja gũkinya gĩtuo-inĩ. Kura etĩkĩrio ĩikio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ĩtarwo ũrĩa kwagĩrĩire, Karisi nĩ akahotana, na ithuĩ nĩ tũgetĩkĩra maumĩrĩra na tũtirĩ na problem. No wega gũtheria kĩama kĩna rũtha rwa kwamũra observers akĩo, ta ũrĩa twanona kĩama kĩa UDA makĩria rĩrĩa watongoragia campaign cia rũriĩ, campaign cia kĩamba, kĩama kĩa UDA hĩndĩ ĩyo nĩ kĩarutire atongoria marĩ itua-inĩ me observers na agents. Nĩ gũtirĩ observer na agent. Nĩguo rĩrĩ mũnene, nĩguo rĩrĩ, andũ a Mbeere mũthenya ũcio ĩ matikanone atongoria a gĩtigĩro gĩa bũrũri maũndũ mathũke. Okorwo wĩ agent, ũkorwo thĩinĩ wa kĩrathi thĩinĩ. No ti gũkũ nja ũkĩhaka andũ, ũgĩthiũrũrũkaga gũkũ na mbeca, ũhoro ũcio ndũgetĩkĩrio na nĩkĩo ndĩ gũkũ. Na ngwenda kwĩra andũ a Mbeere North, nĩ tũkũbanga security ya kũigana, nĩ tũkũbanga anake aitũ kũgitĩra kura cia Karisi. Gũtirĩ mũndũ ũngĩiya kura cia Karisi twĩ gũkũ, na nĩkĩo ndĩ gũkũ, nĩgetha bange anake aitũ wega na ũrĩa kwagĩrĩire, gĩtuo gwa gĩtuo, atumia marekwo maikie kura, athuri maikie kura, agent metĩkĩrio maingĩre, kura itarwo. No ũhoro wa mahaki gũtirĩ andũ magetĩkĩrio kũheana mbeca gũkũ. Gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩria ume na kũu oke kũhaka andũ raini-inĩ. Mahakane nginya mweri 24 tũhinge mũkawa. Nĩ twametĩkĩria kũhakana. Rũkũ arakua mbeca na makunia na helicopter. Agagĩkua nĩ irĩo nĩ andũ a mbere, nĩ irĩo, nĩ irĩo nginya mweri 24. No mũthenya wa mweri 27 anake aitũ nĩ tũkũmabanga. Gũtirĩ mũndũ ũgetĩkĩrio kũheana mbeca na kũhaka andũ na kũingĩrĩra gĩthurano. Andũ marĩ kũ mathiĩ mathurane, mathure mũndũ ũrĩa makwenda, kura itarwo, andũ mainũke. Reke tũhinge chapter ĩyo ya mbere, tũingĩre makĩria ũteti-inĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Nĩ tũronire President Uhuru Kenyatta auga mbara ĩhorohio gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ, makĩria kĩama-inĩ gĩake kĩa Jubilee, na arauga mĩguĩ ĩrĩa wĩ ũrerekeirio nĩ andũ ake ĩtigithio o rĩo. Nĩ wĩharĩirie gũikia rĩtana ta rĩu? Niĩ andũ akwa gũtirĩ mũndũ marumaga, andũ akwa nĩ andũ ega, ithuĩ tũhũraga Ruto. Andũ acio a Jubilee nĩ ithuĩ marahũraga, na Uhuru nĩ aragĩkire wega tondũ tũtiramenyaga Jubilee ĩrĩ mwena ũrĩkũ, tondũ andũ acio a Jubilee marahũraga Rigathi wa Gachagua handũ ha kũhũra Ruto. Rĩrĩa ndarĩ rũraya mĩeri ĩrĩ nĩ makirĩte makaga wĩra wa kũruta tondũ nĩ mahũraga, na niĩ hũraga Ruto tondũ Ruto nĩwe thĩna witũ ta andũ a kĩrĩma na nĩwe tũrenda kũingata. Koguo tũtia understandaga atĩrĩrĩ, nĩkĩĩ kĩratũma andũ a Jubilee handũ ha mahũre Ruto mahũraga Rigathi wa Gachagua. Rĩrĩa ndĩrakirĩte wiki igĩrĩ Raila akua, andũ acio a Jubilee nĩ marakirĩte tondũ matikoragwo na bata kũhũra Ruto, mahũraga Rigathi wa Gachagua. Koguo mũthamaki witũ ũgwĩtwo Uhuru wa Kenyatta ũguo aramerire nĩ wega, ona gũtuĩka ningĩ ndĩronire manjia kũhũra Kalonzo. Rĩu rĩ, tũtia understand andũ aya nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ marahũraga Rigathi wa Gachagua, merwo nĩ Uhuru tigai kũruma Rigathi wa Gachagua. Handũ ha makĩanjania na Ruto na nĩwe thĩna witũ rĩ, ningĩ maranjania na Kalonzo. We don't understand them, no tũkauga no wega. Niĩ gũtirĩ ũndũ ngũnini kwĩra andũ akwa, andũ akwa mahũraga Ruto na ndamera mathiĩ na mbere tondũ ũcio nĩwe thũ itũ. Niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩ mahũraga na tũtirĩ thĩna na mũndũ ũngĩ Kenya. Ithuĩ thĩna witũ nĩ Ruto na andũ arĩa mamumaga thutha na kunda ngũtũme ciake cia gũkũ kĩrĩma. Ũcio nĩguo thĩna witũ ta rũrĩrĩ. Na nĩ tũĩ thĩna witũ nĩ ũrĩkũ na hau nĩho tũrĩ. No, no, hau ha kĩama kĩa Jubilee na kĩ, no, no ũrathiĩ na mbere na gũgĩta Kahuru mbaru. Ta rĩu rĩrĩa ũrarĩ mathiko-inĩ ma mũtumia wa tũtĩĩte mũno, family tũtĩĩte ya JM, bado no ũraugire kĩama Mount Kenya nĩ DCP, any other thing nĩ huru mbaru. Niĩ ndiũĩ tondũ rĩrĩ kũrĩa Narok rĩ, kĩrĩa kĩratũma andũ mauge nĩ wheelbarrow ndune rĩ, na niĩ ona ndiũĩ, ndirĩ na ũru, no nĩkĩo kĩratũma andũ mauge ũguo. Kũrĩa Narok nĩ tũrũgamĩtie candidate wa DCP wĩtagwo Maskonde, nĩwe wĩ mbere mũno. He mwanake wetagwo Kaputa arĩ witũ wa DCP. Tweka research tũkĩona ethĩ, tũkĩmwĩra atigĩre Maskonde. Handũ ha mũtigĩre rĩ, athire kwĩ Jubilee gũcindana na DCP. Rĩu arathire ara step down, na ndana stepera down DCP kĩama kĩa mũng'ethanĩro, ara stepire down UDA. Rĩu nĩkĩo kĩratũma andũ mauge atĩ ĩno nĩ wheelbarrow ndune, tondũ rĩrĩ we ũrĩ wa Jubilee rĩ, mũrauga atĩ Jubilee nĩ ya mũng'ethanĩro. Candidate wa Jubilee rĩ, atiga gĩtĩ, ndanatigĩra mũndũ wa DCP, auga twaria na gavana wĩtagwo Ntutu, tũsupporte mũndũ wĩtagwo mũndũ wa kĩndũ gĩtagwo UDA wĩtagwo Kudate. Na no nyende njoe mweke ũyũ njĩre andũ a nyũmba itũ arĩa me Narok na mathikĩrĩrie, ithuĩ tũrũgamĩtie mwanake mũkabi wĩtagwo Douglas Maskonde. Na niĩ njĩre andũ a Narok atĩrĩrĩ, niĩ rĩrĩa ndonire Ruto abangĩte gũtũnina, atũ isolate athondeke 40 versus 1, nĩ ndanjirie gũcaria arata ma cousin. Nĩkĩo thiĩte ngacaria Ikamba ngamarehe matũgitĩre tũtikaninwo, ngacaria Mijikenda ngamarehe, ngacaria Baruhia ngamarehe, ngacaria Ũkabi. Ngwenda andũ a Narok nĩ ndamatũma wĩra, ndĩ mũtongoria wanyu, mũndeithie ndũgũ itũ na Ũkabi ĩrũme, nĩgetha Ũkabi ũtũgitĩre tũtikae kũninwo nĩ mũndũ ũyũ. Na njĩra ĩmwe ya kũrũmia ndũgũ itũ na Ũkabi nĩ andũ a nyũmba itũ mokĩre tene, mathiĩ mathure Maskonde na kĩama kĩa DCP. Nĩ njũĩ nĩ makĩrĩte indo nyingĩ mũno cia gavana ũgwĩtwo Ntutu, no ũrĩa twarĩkanĩre nao rĩ, mũkawa rĩ, nĩ ngoka mweri 24 nĩgetha tũhinge, mokĩre mathiĩ mathure mũndũ ũgwĩtwo Maskonde. All the same time, njarĩrie andũ a Kariobangi North, kũrĩa Embakasi North, twĩna gĩthurano, twĩna mwanake witũ etagwo Wanyoike na kĩama kĩa DCP wa nyũmba itũ. Kwĩ mũndũ ũrũgamĩtio nĩ UDA nĩ William Ruto. Andũ a nyũmba itũ arĩa othe me Kariobangi North maranjĩra matirenda ũhoro wa William Ruto. Mangĩcoka atĩa ningĩ moe kura mathiĩ mathure mũndũ wa Ruto wa UDA angĩkorwo matirenda William Ruto? Koguo ndĩrenda kwĩra andũ a nyũmba itũ atĩrĩrĩ, arĩa othe ma Kariobangi North, angĩkorwo biũ biũ nĩ mũrĩkanĩtie na Ruto nĩ mũrauga nĩ one term rĩ, angĩkorwo nĩ mũrauga nĩ mũrenda tũmũinũkie nĩ ũrĩa atũhinyĩrĩirie rĩ, nĩ ũrĩa amomorire nyũmba citũ kũu Kariobangi rĩ, nĩ ũrĩa atũigĩrĩre magoti rĩ, nĩ ũrĩa atũtangĩte rĩ, mũngĩcoka atĩa mũmũhumbe riri, mũmũhe makuro, mũmũthurĩre mũndũ wa UDA na mũrauga mũtiramwenda? Koguo njĩre andũ a nyũmba itũ nĩ 12,000 thĩinĩ wa Kariobangi North Ward manyitane na nyũmba iria ingĩ ikamba, mũnyitane, mũnyitane na Gĩthii kuma mũcemanio wa Baruhia, mũnyitane inyuothe, kura citũ ciothe cia nyũmba itũ tuonganĩrie iria ingĩ tũnengere Wanyoike na kĩama kĩa DCP, mũndũ ũyũ wa UDA wa Ruto ahotwo nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Tũgĩcokereria na tũkĩroria ũhoro wa unity kana ũrũmwe gĩtarũri kĩa Mount Kenya, tũkĩroria Mount Kenya East, kwĩna mĩario tũkoretwo tũkĩigua ũgĩtũmĩra na kiugo ũtũmagĩra soprano kĩroko mũthĩ nĩ ũkorirwo ũkiuga mũnini wa rais ũrĩa wĩvo nĩ Bandika. Gĩtarũ kĩa Mount Kenya East nĩ gĩkoretwo gĩkĩnyitĩrĩra mbaru rĩrĩa kwagĩa anini a rais maumĩte mwena wĩngĩ wa gĩtarũ kĩa Mount Kenya. No atĩ kavinda gaka mũnini wa rais aumĩte gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya East, no atĩ we nduonekanĩte ũkĩgeria kũmũnyita mbaru, no ũkonekana ta kũrakorwo ũkĩmũrũithania na mwĩngĩ. Na gĩtarũ gĩkĩ kĩa Mount Kenya East nĩ ũrakĩbatara na nĩ ũrakorwo ũkĩũria gĩkorwo gĩkũrũmĩrĩra. Rĩu ũigĩte atĩa ngoro andũ a Mount Kenya East na no mendete na no maigĩte ngoro yaku warĩria mena mũndũ wao kavinda gaka na nĩkĩo ũrageria kũmaringithania kĩongo nake? Gũtirĩ Mount Kenya East na West, icio nĩ ndeto ciathondeketwo nĩ Karinda na Ruto cia kũgayania Mount Kenya nĩgetha atũikarĩre ũrĩa Moi atũikarĩire. Mũndũ ũcio ũrauga ũcio ũretwo Soprano athurirwo nũ? Ũcio nĩ wa maigĩrĩra, ũcio nĩ mũruti wĩra wa Ruto o ta ũrĩa ũngĩ. Ũcio ti mũndũ wa gũthurwo, ti mũtongoria gũkũ tondũ gũtirĩ mũndũ wamũikĩirie kura. Mũtongoria nĩ wa gũikĩrio kura, ũcio no mũndũ ta Rũkũ kana mũndũ ũngĩ wa kuorotwo. Koguo ndeto ciake ona ndingĩaria tondũ harĩ niĩ ũcio ti mũtongoria, nĩ wa maigĩrĩra. Ũngĩenda gũtuĩka deputy president wa Kenya ũkũhũrĩrwo kura nĩ raia. Ndahũrirwo kura nĩ andũ a Mbere, ngĩhũrwo nĩ andũ a Embu, ngĩhũrwo nĩ andũ a Meru, ndĩ mũtongoria wao. Na nĩ wona ũguo marangenerera tondũ nĩ mathurire ũcio matiamũthurire, ũcio nĩ wa Ruto. Koguo rĩ, niĩ gũtirĩ thaa ndĩ nacio cia kwaria ndeto ciake tondũ gũtirĩ handũ arokĩra maica-inĩ makwa na ma andũ a Mbere na ma andũ a Embu, tondũ gũtirĩ mũndũ mũthurĩte. Ũcio nĩ kunda ngũtũme ya William Ruto, erwo thiĩ ũrage ciana cia Gen Z akoraga, erwo ya mbeca ũthiĩ ũhake andũ a Mbere akamahaka, erwo ya ndege na mbeca ũthiĩ ũhake andũ aya akamahaka. Gũtirĩ kĩndũ Mount Kenya East na West na wanja ndeto icio cia Mount Kenya East and West tũgaciĩnina gũkũ mweri 27. Niĩ nĩ mũtongoria wa rũrĩrĩ na nĩ ndaria ũmũthĩ na nĩ ũkuona maumĩrĩra ma gĩthurano, nĩ ũkamenya gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo Mount Kenya East na Mount East, Mount Kenya West. Ithuĩ tũrĩ kĩndũ kĩmwe, nĩ Ruto ũrageria gũtũgayania akĩhũthĩra kunda ngũtũme ciake Soprano, Karinda, andũ acio othe arageria kũhũthĩra nĩgetha atũgayanie atũnine tũkorwo tũtarĩ na hinya. Nĩyo mĩario ũgĩta mũtongoria nĩ mĩario ĩna wĩigĩrĩrĩki, warĩkia kuga we nĩ ũranyita mbaru mĩario ya thayũ, no atĩ rĩrĩa watũmĩra ciugo ta icio ĩyo mĩario ĩna wĩigĩrĩrĩki. Kuga nĩ kunda ngũtũme ya Ruto nĩ mahĩtia marĩkũ meho? Nĩ wetana kunda ngũtũme, nĩ wetana Soprano na maita makĩra 10 ũreta gavana wa Embu Karinda. Nĩguo etagwo, nĩguo akĩhoya kura augaga nĩ Karinda. Ona ũngĩrora video ararĩraga irauga niĩ Karinda mwarĩ wa Njagĩ, nĩwe ũreĩtaga Karinda, ndini ndĩramwĩta. Ona ngĩmũhoera kura noguo ndamwĩtaga. Yes. Twĩtige atĩrĩrĩ, twambe tũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Wambui wa Macharia, tũcoke tũrĩkĩrĩrie na maũndũ marĩa tũtaringithĩtie. Kwanja he kĩũria gĩũkĩte mũnene kĩroria atĩrĩrĩ, no ndĩrenda tũgĩcokie twathiĩ mburĩki. Waregire gũthiĩ mathiko nĩkĩ? Na nĩ na mũtigairĩ nĩ okĩte kwanyu rĩrĩa warĩ na kĩũndũ kĩritũ. Ũkwenda gũcokeria rĩu kana Aca. baadaye? Nyitĩrĩra, nyitĩrĩra. Nĩ wona twacokereria no tũkwamba gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Wambui wa Macharia. Kaĩ magĩũka na mũtu mũtheri? Ĩni, nĩgetha mũciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Ona nĩguo twĩnaguo wa mbicũri kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka ĩtia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ ĩhĩaga na ihenya, ĩrĩ cama na nĩ ĩkũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mam, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ni nice na Nice Extra Premium. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. My flavor fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Retwo hamwe thabarĩ-inĩ ya ũini wake makiuga nĩ ũmwe wa aini arĩa nyĩmbo ciake ikoretwo ikĩhutia ngoro cia akenya kuma rĩrĩa ambĩrĩirie kũina. Have known you as a strong lady. I have known you as a fighter. Why did you give up? Why did you close your eyes permanently? Why, my friend, why? I wish I knew you were going and going forever because your word about how Oho kanitha wa CFF kuria athomaga ugite ni worwo ni muini urari na kiheo na makiria mutungati Ngai uramwendete na ngoro imwe. Hakuwa tu mtu wa jamii, hakuwa tu mtu wa kaunti, hakuwa tu mtu wa familia yake, alikuwa mtu wa dunia mzima. Nyimbo ambazo msichana wetu Betty ambaye amepumzika alizoziimba ziliweza kutumika katika kote duniani. Kwa hivyo mashabiki wake, vile vile wale wote ambao wametoka upande wa jamii, ninaomba ya kwamba mioyo yetu ikaweze kutulia na tukapate nafasi ya kumpatia ya heshima sana. Mathiko make merĩgĩrĩirwo gũgatabanio mũthĩ wa kana kiumia gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga wa Wambui. Nĩ ngatho Njenga na ona ithuĩ gũkũ kwa Inooro TV tũgathiĩ na mbere na gũcakaya na bamĩrĩ ya Betty. Kwa ihinda rĩrĩ ndĩrenda twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Embu njikĩrie mwaro wa werũ wa Nyambura na nĩgetha ambe kana akorwo agĩtwarithia na mbere tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ mbere ya tũcokereirie mwena ũyũ na nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na mohoro wa werũ. Thengiũ mũno Wambui na twacokereire na ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya kĩrĩrĩmbĩ mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua. Mbere ya Wanja aikĩtie kĩũria kĩa ndũgũ yaku na Raila Odinga na kĩrĩa kĩratũmire wage gũthiĩ kũrĩa, he kĩũria nderwo ngũrie nĩ abithaa wa IEBC anjĩra ndikamũgwete rĩtwa tondũ ndahetwo rũtha rwa kwaria na nyũmba cia mohoro, no aroiga atĩrĩrĩ maũndũ merĩ woiga mangĩrehe ngũĩ ceceni-inĩ ya gwĩkĩria kura. Wa mbere nĩ kuga andũ matigoke, andũ matarĩ a mbere matigoke ceceni-inĩ cia gwĩkĩria kura o rĩrĩ, na nĩ ngũkũrĩtie kĩũria kĩu, o rĩrĩ tũĩ ciama nĩ citũmaga ambunge ino gũcirũgamĩrĩra, inyuĩ rĩ nĩ mũgatũma ambunge anyu kũrũgamĩrĩra gĩthurano gĩkĩ? Na wa kerĩ, anake aya ũroiga atĩ magakorwo ceceni-inĩ ya gwĩkĩria kura rĩ, magakorwo makĩruta wĩra ũrĩkũ yet mwĩna agent kũrĩa ũrĩa ũgakorwo agĩthũrima gĩthurano kĩanyu? Tũtinauga makorwo marĩ thĩinĩ wa ceceni, twauga makorwo marĩ nja. Ambunge arĩa makwenda gũka nĩ moke, akorwo arĩ agent thĩinĩ wa ceceni. Andũ arĩa andũ a mbere manjĩra matikwenda nĩ andũ a gũka kũhaka andũ kũu nja ya ceceni nĩgetha maikie kura. Na nĩguo tũrauga anake aitũ makorwo kũu nja mahakikishe gũtirĩ mũndũ ũrahakana na gũtirĩ mũndũ ũroka kwenderia andũ guoya nĩgetha maikie kĩ maikie kura. Mũndũ athiĩ kwao, gĩthurano gĩkĩ nĩ kĩa andũ a Mbeere North. Ithuĩ twarĩkia campaign tume Andũ a mbere no matigwo meke gĩthurano kĩao. Onawe nĩ ũkoima? Ĩĩ, nĩ ngauma mũthenya wa gĩthurano, ndigakorwo kuo. Ithuĩ tũrauga atĩrĩrĩ, niĩ ona ndingĩthiĩ gĩthurano-inĩ tondũ ndikwenda andũ kwenderia andũ guoya kana atĩ manyona maigue no nginya mahũre Karisa bana. Ithuĩ twarĩkia kũbanga gĩthurano gitũ rĩ, agent aitũ magakorwo thĩinĩ wa gĩtuo. Ithuĩ gũtirĩ andũ tũgakorwo nao makĩũrĩra kũu nja tondũ tũtirĩ na mbeca cia kũhakana, gũtirĩ kĩndũ tũiyĩte. Ithuĩ Kenya tũtiyĩte mbeca cia SHA, tũtiyĩte cia capitation, tũtiyĩte cia bandage na cia GV iria ihĩtwo nĩ Ruto na andũ ake. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ twĩ nakĩo. Ĩ anake aya? Ona mĩcemanio ĩno itũ gũtirĩ mbeca tũraheana. Mĩcemanio itũ ona tũrathiĩ tũkarĩria andũ gũtarĩ kĩndũ tũkũheana, magakena. Twauma rũkwa goka kamahe mbeca, nĩ twamera etererai nĩ iroka moe mbeca, no kura nĩ ya Karisa. Ũguo nĩguo rũrathiĩ na mbere na nĩ mwega. Ithuĩ gũtirĩ kĩndũ tũraheana tondũ gũtirĩ kĩndũ mbeca tũiyĩte na tũtirĩ nacio. Ĩ Na nĩ anake aya ndera andũ ũroiga Karisa magaikara? ndagĩtio mbeca nĩ mũndũ. Ĩ anake aya ũroiga akũrangĩra kura, tondũ woiga Nĩ woiga kura cia- omoke UDA mauge nao marehe anake anake ao, acio rĩ, CCK marehe anake ao. Anake acio nĩ Ti chaos. itũra, tũtirauga moke marĩa Karisa, twauga anake a itũra marangĩra itũra rĩao, andũ matigoke kuma nja gũthũkia gĩthurano kĩao. Acio nĩ anake a itũra. Tũtigĩre borithi wĩra ũcio mũnene. Borithi tũtingĩcihoka. Ithe ici atinda gũkũ na rũkũ imumagarĩtie akĩheana mbeca na itiroria. Borithi ciumagarĩtie rũkũ akĩheana mbeca na borithi itingĩhokerwo nĩ mũndũ. Borithi iria ciĩ thĩinĩ wa station irũgamĩrĩre station thĩinĩ, no andũ arĩa maraheana mbeca gũkũ thĩinĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhokera borithi. Na andũ a mbere matingĩtĩkĩra gĩthurano kĩao kĩiywo, na gũtirĩ ihaki rĩgakorwo kuo mũthenya wa gĩthurano. Mahakane nginya mweri 24 mũkawa ũhingwo, no mũthenya wa gĩthurano andũ marekwo maikie kura mainũke. Your Excellency, tugicokereria varia wana mbere tuthiite megie mathiko ma Raila Odinga ringi vanini, ngucokia mbere North ni tondu wa kiuria nginyagia kia muthikiriria, ni tondu nukoretwo kiaria uvoro wa unyiti mbaru gitaru giki kia Mount Kenya. We wi mutongoria wa gitaru giki kia Mount Kenya na wina mwivoko ni mugacinda, no ati mwarega gucinda ringi kana mwarega gutuika votani, do you lose the mountain? Ndũreke tũkaria mũthenya ũcio. Mwingi nä kaundu gaka kwina wagagua wonthe winaguo ringi warega gucinda ringi gitaru kia Mount Kenya no kire kunyita mbaru? Reke kura cikio na itarwo tukaria. Kaĩ gwĩ kũndũ ũraria we na niĩ ndĩ o gũkũ, Ngai atũmenyerera. Tigiakorirwo rũkũrũ-inĩ magũkĩhũra, maraugaga nĩ magũtũma andũ makĩnjũrage rĩ, mangĩkorwo matikũhũra kana makĩnjũrage, na gũtingĩhotekeka tondũ nĩ ngũrangĩrwo nĩ anake a mbere maihũrĩte gũkũ, anake maihũrĩte gũkũ manangĩire, anake akwa a rũrĩrĩ. Reke tũkaria kahinda gakinya gĩatarwo Gĩa na gĩikaro tukĩmũrĩka ndeto ĩyo no atĩ nĩ kuma gĩkuũ kĩa Raila Odinga na tukathiĩ na mbere gũkorwo tukĩmũcaka, tutia kuona thĩinĩ wa mathiko na nĩ twonete Raila Odinga agĩũka gũcaka nawe rĩrĩa wekorete kavindarĩ gaka karito rĩngĩ. Nĩ ndũ gĩkũrigĩrĩrĩtie kana gĩakũrigĩrĩrie kavindarĩ kau, ona kavinda gaka atongoria aingĩ tũkoretwo tũkĩmona kuu makĩthiĩ na mbere gũcaka na bamĩrĩ ya Raila Odinga, tutia kuona ũwĩkinyĩtie mwena ũcio rĩngĩ. Mũingĩ nĩ ũreuria kaũndũ gaka. Maũndũ merĩ, mũthuri ũcio gwĩtwo Raila Odinga ahurũka, nĩ ndatũmire ndũmĩrĩri yakwa ya ng'enda na ngiuga pole, na ngĩra family pole, na ngiuga nĩ twate mũtongoria wa bata, na ngiuga ũhoro wa mahe maũndũ merĩ make marangenagia na niĩ ndingĩenda gwĩka take, gũthondeka kĩama kĩmwe strong, kĩama ta kĩa ODM 20 years nĩ kĩama kĩega, na no nyende ngũrie DCP ĩkorwo na hinya nginya mũingĩ gũkĩra ODM. Namba igĩrĩ, ngiuga nĩ ngenagio nĩ Raila Odinga nĩ gũcaria atongoria mena ikĩro cia igũrũ a kũrũgamĩrĩra kĩama gĩake na nyũmba yake. Maũndũ macio merĩ ngiuga nĩ mega na ngĩrĩkĩria hau. Niĩ nĩ ndabangĩte gũthiĩ kũrĩa Nyayo National Stadium, no nĩ ndĩ andũ aingĩ mũno thirikari, na nĩ niĩ nĩ ngoretwo ngĩhũrwo mũno nĩ thirikari. Nĩ ndatũmirwo mĩkora ĩnjũrage kũrĩa Limuru nĩ thirikari, nginya ũmũthĩ ũyũ andũ acio matirĩ manyitwo. Nĩ ndatũmĩirwo mĩkora nĩ Ruto we mwene ĩnjũrage PCA Mwĩki mweri wa kana, na andũ acio matirĩ manyitwo. Mũthenya ũrĩa ndaumaga rũraya Amerika, nĩ ndahũrirwo mbara nĩ mĩkora na thigari ciĩkĩrĩte nguo cia raia, andũ acio matirĩ manyitwo. Ngĩharĩria gũthiĩ National Stadium, o kũu thĩinĩ wa borithi makĩnjĩra ndigathiĩ. Thirikari yabangĩte hũrwo nĩ thigari ciĩhumbĩte nguo cia raia, gũtuĩke atĩ ndahũrwo nĩ njaruo, nĩgetha Agĩkũyũ na njaruo mamenane kaimana. Ũguo nĩguo Ruto abangĩte na andũ ake. Rĩrĩa ndamenyire ũguo, ngiuga atĩrĩrĩ, ndingĩtĩkĩra gũthiĩ kũu gũtuĩke nĩ ndahũrwo nĩ njaruo na ticio nĩ thirikari ĩrenda kũhũra nĩgetha mũgĩkũyũ na mũnjaruo mamenane, tondũ nĩguo Ruto angĩenda. Ruto aiguaga mũgĩkũyũ no amenyithane na mũnjaruo agakorwo akarara atarĩ toro. Niĩ ngiuga ndingĩtĩkĩra niĩ hũthĩke atĩ nĩ niĩ ndatũma kũgĩe rũmena gatagatĩ ka mũgĩkũyũ na mũnjaruo. Ngiuga nĩ ngũthiĩ Bondo. PS wĩtagwo Omoro abangaga andũ kũu thigari. Ciĩkĩre nguo cia raia, mahũre, manjũrage, manjute thakame, nĩgetha gũtuĩke ndĩroragirwo kwa Njaruo, ndĩrahũrirwo nĩ Njaruo, nĩgetha Mũgĩkũyũ na Mũnjaruo mamenane. Ruto nĩ ndĩmũĩ mũno na nĩ ndĩramenya mĩbango ĩrĩa abangĩte. Ndingĩetĩkĩrire kũgwa hau. Namba 2, onokorwo gũtiarĩ mbara, maheni marĩa marĩ kũndũ kũu niĩ ona ndingĩhotana namo. Ruto arĩ hau akiuga ũrĩa Raila arĩ mwega, akĩririragia, atwĩraga nĩ mũganga, atwĩraga nĩwe mwene wa mathĩna ma Kenya, maheni matheri. Andũ arĩa aingĩ marĩ hau maragia a Kindiki nao nĩ maheni matheri, nĩ maithori morambu. Na no niĩ ndĩ mũndũ wa kwenja ndeto cia ma. Niĩ maheni macio marĩ hau ndingĩahotanire namo. Mũndũ ũrĩa hau waragia ndeto cia ma no Kalonzo, tondũ aikarĩte na Raila mĩaka 15. Andũ acio angĩ marĩ hau nĩ maithori marĩa metagwo crocodile tears ma maheni, tondũ Raila matũire mamũthũire, matũire mamũhũrĩte. No rĩu tondũ eirima rĩ, makeyarithia hau ũrĩa mamwendete, ũrĩa arĩ mũndũ wa bata, ũrĩa mena kĩrĩro, ũrĩa Kenyatta e mũndũ wa bata, no matũraga mamũhũraga mamũmenete. Niĩ nĩ ndingĩaremirwo nĩ kũnyitana na andũ acio. No rĩu rĩ, nĩ njarĩtie na family ya Odinga, na Kalonzo rĩrĩa arathiĩte kũu aranyitwo na njĩra nene mũno mũno. Na ndĩrakena mũno nĩ Njaruo icio, tondũ maramwĩrire atĩrĩrĩ, family ya Odinga maramwĩra we wĩ mũrata wa ma, we no tũgwĩtĩkie. Orengo arauga guo, Aida arauga guo, mũndũ ũgwĩtwo Ruth Odinga arauga guo, tondũ Kalonzo arũgamĩte na Raila mĩaka 15 atarĩ amũtiga. Marona niĩ ũcio nĩ ũrata wa ma. Niĩ Raila tũtirĩ twakorwo twĩ ndũgũ na tũtirĩ twanyitanĩra, no tũtirĩ ũthũ. Twahĩtanagia tuge ũteti, no ti ũthũ personal. Nĩ njĩrĩtwo nĩ athuri a nyũmba itũ, na niĩ ndikararagia athuri, makanjĩra atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũracaria arata rĩ, nĩ ũcarĩtie Ikamba tũkanyitana, ũgacaria Maathai tũkanyitana, ũgacaria Baruhia tũkanyitana, ũgacaria Gĩthii tũkanyitana, ũgacaria Mijikenda ona Njaruo rĩ, anjia kũmacaria. Nĩ wega onawe handũ ha rũrĩrĩ ũtongorie delegation ĩthiĩ Bondo, nĩgetha ndũgũ itũ na Njaruo twanjie kũrĩmĩra, tondũ nĩ andũ aya kuma tene nĩ twanyitanagĩra, na hĩndĩ ciothe Mũgĩkũyũ na Mũnjaruo ananyitanĩra nĩ tũthiaga wega. Na nĩ ndĩretĩkĩrire, na nĩ njarĩtie na Winnie Odinga, daughter ya Odinga, na ndĩramwĩra mareke ndĩkie gĩthurano gĩkĩ kĩa mbere, atũhe mũthenya kiumia kĩa mbere December, ndongorie delegation nene mũno ya athuri na andũ a kanitha na atongoria ya kuma kĩrĩma, ona ithuĩ tũthiĩ kuo tũkamwone mũthuri ũcio, tũkere family yake pole, na ngacarie ndũgũ itũ na Njaruo, tondũ tũtirĩ mbara twĩ nayo ona nini, na ithuĩ gũtirĩ mũndũ twĩna ũru nake. In fact niĩ mũnene wakwa ũrĩa wanjakire administration nĩ Mũnjaruo etagwo Samuel Eric Oreta, arĩ ndĩthi wa Kiambu, ndĩthi Kiambaa. Ngĩcoka ningĩ ngĩnyita Mũnjaruo ũngĩ wĩtagwo Peter Raburu, arĩ ndithi Kakamega, ndĩ handũ etagwo na Mahoro. Ndagĩtarĩ wakwa hĩndĩ ndarĩ na thĩna wa nda wathondekire professor nĩ Mũnjaruo. Mũndũ ũrĩa wathomithirie international relations etagwo Dr. Katete Orwa, arĩ Mũnjaruo. Niĩ nyũmba ciakwa iria ndĩ Nairobi, tenants akwa arĩa ega marĩhaga mweri 5 matagũcererwo, matindaga magĩthama nĩ Anjaruo. Ũngĩenda mainjinia na andũ arĩa niĩ manjakĩire nyũmba ciakwa, ta rĩu ũngĩũka gwakwa gĩcagi, gypsum ceiling ndakĩirwo nĩ injinia Mũnjaruo. Ngari ciakwa nĩo mathondekaga. Niĩ na nyũmba itũ na Njaruo tũrĩ andũ ega, na tũtingĩikara tũtarĩ nao, na tũtingĩmamena, na tũtirĩ na ũru nao, na nĩ tũgũcaria ndũgũ nao. Kĩrĩa Ruto arendaga nĩ kũingĩra gatagatĩ gaitũ na Njaruo, nduĩke nĩ ndahũrwo nĩ Njaruo nĩgetha Gĩkũyũ kĩmenane. No ndĩrakena mũno nĩ Njaruo icio, nĩ andũ ega, nĩ maranjia kuona Ruto ti mũndũ mwega, na nĩ marebanga. Na reke ngwĩre Wanyambura, niĩ ndĩraugire no nginya tũkorwo na kĩama gitũ kĩa nyũmba itũ kĩmwe, tondũ mahĩtia marĩa twekire nĩ gũthiĩ ũhiki na ngari ene. Andũ acio a ODM, Ruto arendaga kũmeria ODM, nĩ mararegire. Nĩ ũraiguire makiuga matikwendia, no nginya makorwo na kĩama kĩao gĩa kũmangĩinaga thirikari-inĩ, na nĩkĩo andũ a ODM matirĩ macinda thirikari, no gũtirĩ thirikari mataingĩraga, tondũ makoragwo na kĩama very strong. Na nĩkĩo ũronire andũ acio a ODM mera Ruto atĩrĩrĩ, ũrendaga kũmeria ODM, tũtigũgwĩtĩkĩria. Nĩkĩ kĩratũma ũ insist on kĩama kĩmwe mũnene? Nĩ Yet, tondũ yet rĩrĩ. andũ maroiga kĩama kĩmwe rĩ nĩ dictatorship, andũ matirĩ na Ngũria wĩhokeku na atĩrĩrĩ, na nominations cia kĩama ngũria kĩmwe atĩrĩrĩ, mũnene. Nyambura, andũ acio a ODM rĩ matirĩ mahotana gĩtĩ gĩa president, no gũtirĩ thirikari matonyaga, tondũ makoragwo na kĩama strong kĩna andũ aingĩ na andũ ega. Ona ithuĩ nĩ tũrenda kĩama strong kĩna andũ aingĩ gĩa kũbangĩinaga. Ndĩramenyire atĩ rĩrĩa ndĩrarĩ deputy president ndĩraingatwo, korwo twarĩ na kĩama gitũ tũngĩrĩ obici, korwo twarĩ na kĩama gitũ barabara citũ nĩ ingĩrakwo ũrĩa cia Njaruo irakwo, tondũ mena kĩama strong kĩrahota kũbangĩina. Okorwo twarĩ na kĩama gitũ andũ aitũ matingĩbutĩtwo mawĩra, tondũ nĩ tũngĩraruta ndwara tũkauga we ndũgathakĩra ithuĩ Ruto. No rĩu rĩ, twahenirwe Ruto tũingĩra kĩama gĩake, tũkĩingĩra ngari ya mũhikania, twakinya rũĩ agĩtwĩra tume. No nginya mũkorwo na kĩama kĩanyu gĩa kwĩgitĩra mwĩgito na ngo yanyu ta nyũmba. Koguo twakorwo na kĩama kĩmwe strong kĩna mbunge makĩria 100, gũtirĩ mũndũ ũngĩthaka na ithuĩ. Maendeleo maitũ, barabara citũ nĩ igwakwo, andũ aitũ matikũbutwo mawĩra, ndemu citũ nĩ igwakwo. Koguo tũrarĩkirie kũmenya atĩrĩrĩ, na no wega Ngai nĩ aratwĩgithie atĩ nyũmba mwĩgito wayo, ngo ya nyũmba thirikari-inĩ ona mwĩ thĩinĩ kana mwĩ nja, nĩ mũkorwo na kĩama strong gĩa kũbagain maũndũ manyu na kũgitĩra andũ anyu. Andũ acio a Raila matiacindire thirikari, mena minister atandatũ thirikari-inĩ wa Nyambura, mena PS 15 thirikari-inĩ, bara nĩ irakwo, maĩ nĩ marekĩrwo, tondũ marĩ na kĩama strong, kĩama kĩnene strong kĩna andũ aingĩ, makahota kuga tũnengere kĩna, korwo nĩ ũkwenda support itũ tũnengere. Nĩ ũraiguire Orengo akiuga atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtirabatara Ruto, Ruto nĩ ũratũbatara. Nĩ ũraiguire akiuga ũguo? Nĩ tondũ mena kĩama strong. Ithuĩ rĩu ũmũthĩ twahũire kura mirioni 4, Ruto ndarĩ na bata na ithuĩ, ndangĩona ta tũrĩ andũ, tondũ tũtirĩ na kĩama, tũtirĩ na kĩndũ gĩa gwĩtia, tũtirĩ kĩndũ gĩa kwĩnyitĩrĩra. No kura iria nyingĩ ciarĩ citũ cia Njaruo ciarĩ 1.4 million, manengeretwo ma minister, makanengerwo indo ciothe, tondũ mena kĩama strong. Koguo nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ, nyũmba ĩno itũ twaikarire thĩ na athuri na andũ arĩa moĩ ma civil servant a tene makĩndara, na niĩ ndĩ mwana mũgĩ na mwana mwathĩki, makĩnjĩra Rigathi wa Gachagua, thondeka ngari ya rũrĩrĩ, ngari nene, ngari strong ya kũbangĩinaga maũndũ maitũ, ya kũmĩkaga sure nĩ twa protect interest citũ, ya kũ protect community itũ. Korwo twarĩ na kĩama tũgĩthiĩ kwĩ Ruto, korwo ndarĩ na kĩama ũmũthĩ ũyũ tũngĩrĩ na hinya mũingĩ mũno thirikari-inĩ. No rĩu tũikarĩte ũguo ta ciana cia ndigwa. Kĩama kĩu no nginya gĩkorwo kĩ DCP. Well, nĩkĩo thondekete, ciama nĩ nyingĩ. Mũndũ ndendie kĩama gĩake wa Nyambura, andũ maratinda makĩnegena Gachagua nĩ endagia kĩama, akauga ndarĩ na ciama ingĩ. Niĩ ndĩrendia gĩakwa, we ndũthiĩ wendie gĩaku. Ona thĩna waku nĩ gwĩta ciama ici ingĩ ciothe tũhuirumbarũ, ũkauga gĩaku no kĩo. Angĩkorwo andũ matiranjĩtĩkia rĩ, ũratinda ũkĩmakio nĩ ndũĩ. Ona ũngĩaria angĩkorwo ndũkĩrĩ na uge rĩ, angĩkorwo ta rĩu andũ arĩa matindaga makiuga Rigathi wa Gachagua nĩ athirire rĩ, kuma ndauga nĩ ngũka gũkũ rĩ, no kũharwo maraharwo. Marainaina ũguo ta thara. Angĩkorwo ndikĩrĩ na uge thĩinĩ wa kĩrĩma gĩkĩ na thĩinĩ wa Kenya, nĩ gĩkĩratũma mage gũkoma makiugaga ndigoke gũkũ. Rĩu ndoka gũkũ andũ marainaina ũguo, andũ mahiana ũguo makiri na makiri, na gĩkĩ gĩthurano ndoka kũrĩkia, tondũ andũ nĩ manyendete na andũ nĩ manjĩtĩkĩtie na andũ nĩ manjĩhokete. Nĩ moĩ nyũmba ĩno itũ ndĩngĩona ũru ndĩho, na nĩ moĩ ndingĩmĩhĩtithia, na nĩ moĩ nĩ njũĩ, na Ruto nĩ ndĩmũĩ mũno. Njĩra ĩmwe ya kũndirwo na Ruto nĩ twambe tũmũcinde gĩtĩ gĩkĩ kĩa mbere North, nĩgetha twambe tũheane itĩo, ahe nyũmba ĩno itũ gĩtĩo. Ũrĩa ekire JB Mũturi nĩguo tũkamwĩka mweri 27. Atũingatĩire mwana witũ, twamũheire mwana witũ e mwega, aramũcokirie gũkũ ena gĩconoko. Ona ithuĩ nĩ tũkamwĩka gĩconoko. Niĩ ndirauga ciama atĩ itigoke. Ndwendie kĩama gĩaku, ũrĩa ũngĩ ndendie kĩama gĩake, ũrĩa ũngĩ ndendie kĩama gĩake, tũkĩrĩ thoko. Na nĩ ũnyite mbaru mũbũranĩri wĩngĩ wĩna kĩama kĩngĩ, nĩ ariũ ngĩgũcokia va mbere North, nĩ tondũ gũkũ kaunti ya Embu nĩ tũkoretwo tũkĩigua Mheshimiwa Gitonga Mũkũnji ũrĩa nĩ ũthiũ wa kĩama kĩa DCP thĩinĩ wa kaunti ya Embu akiuga ndeto ciĩgiĩ ngavana wa kaunti ya Embu mwaka wa 2027. Ico nĩ tũraiguire Honorable JB Mũturi akiuga ngavana nĩ Mheshimiwa Lenny Kivuti. Ũrũmwe na guava wa mwena wa opposition ũrakorwo ũgĩũka va, na angĩkorwo ũracukumĩrĩria kĩama nĩ DCP kwa Lenny Kivuti agakorwo agĩũka thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP, kana bau bagakorwo bakĩthia atĩa na Mheshimiwa Mũkũnji nake bau barakorwo bakĩmũiga ba. Rĩu rĩ, gũtirĩ gĩthurano kĩrekwo kĩa ngavana ũmũthĩ, gĩthurano kĩrĩa tũrekio nĩ kĩa mbere North. Nĩ tũkarũga ndaraca twakinya hau, niĩ na Lenny Kivuti tũrĩ arata, JB Mũturi nĩ mũrata wakwa, Mũkũnji nĩ mũrata wakwa, ithuothe nĩ tũiguithanĩirie mũndũ wa kũinũka nĩ karinda. Kahinda gakinya nĩ tũkaria tũmenye ũrĩa tũgũikara. Na gũkĩrĩ o tene na tũtirĩ tũrakinyia mĩario hau, o mũndũ nĩ eke campaign yake, ũrĩa ũngĩ nĩ eke campaign yake. Kahinda gakinya nĩ tũkaria, tũtikwenda kũrũga mbere ya ndarama, reke twambe tũhĩtũkie Karis, tũrĩ ithuothe, niĩ, Kivuti, Mũturi, Mũkũnji, ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe, twambe tũndire na ũhoro ũcio. Na thũ itũ rĩ, Nĩ Ruto. Thũ itũ rĩ nĩ Karinda, tondũ nĩ mũkunyanĩri wa rũrĩrĩ, nĩwe ũgeragia kũgayania Mount Kenya East na West. Korwo nĩ kũrĩ thũ ya rũrĩrĩ nĩ Karinda, tondũ nĩwe mabangĩte na Ruto ũrĩa makũgayakania kĩrĩma gĩkĩ. No Ngai nĩ mũnene atĩ mweri 27 nĩ twaheo mweke tuonanie gũtirĩ Mount Kenya East and West, kĩrĩma nĩ kĩmwe rungu wa mũtongoria ũmwe, na ndeto icio nĩ ikamenyeka mweri 27. Koguo njuge macio ma gavana nĩ tene mũno, na gũtirĩ thĩna, na gũtirĩ mũndũ wĩra ũru na ũrĩa ũngĩ, na ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe, twĩ nyũmba ĩmwe, no tũkwaranĩria na nĩ njũĩ nĩ tũkũiguithania. Kiugo gĩaku kĩa mũico, especially kũrĩ andũ arĩa megwĩrĩgĩrĩire atĩ ũkũrĩkĩrĩria na kũria gĩtarũ gĩkĩ gĩikare na thayũ, o mũndũ arekwo ohe bunda yake ũrĩa woiga harĩa ekwenda, ona amĩoha mahiga-inĩ, amenya kĩrĩa agathiĩ gũtarĩria arĩa mekwa Ruto marekwo maikare gwĩkũhũra no matigũ guoya. Mweke ũyũ kũrĩa mbere andũ a mbere no maige thayũ, na macokerie ngatho tondũ na mahetwo mbeca nĩ maregire kũrũa, mauga nĩ ciana cia nyina ũmwe, nĩ ciana cia ithe ũmwe, na mati thayũ. Ithuĩ tũrĩ a thayũ cia Karisi, mũige thayũ na mũkaumĩra tene, mũtigeterere gwĩtwo nĩ mũndũ. Gĩthurano gĩkĩ kĩna bata mũno, no ti kĩa mbere, no nĩ kĩa Embu, nĩ gĩa kĩrĩma, nĩ gĩa Kenya, na nĩ ndũmĩtwo nĩ makera andũ a Mbere North nĩ mũrege mũndũ wa Ruto ũrĩa mamũrege nĩ andũ a andũ wa Mbere North onokorwo no ndigwĩciria no mwĩtĩkĩre kwĩ mũndũ ũkũmwendia, mamũtingĩmwenderia Ruto. Koguo mwana ũcio wanyu oguo ahiana, mũtikamwĩtie mbeca tondũ ndarĩ, mũmũthure oke amũtongorie. Na nĩ ndĩrakena nĩ Karisa, athomete na diploma, ena degree, no nĩ ahete ũndũ. Nyĩmbo icio cia Karisa ainaga nĩ cia ũndũire wa andũ a mbere, na nĩũĩ mbere ũguo nĩ mbere, na koguo andũ a mbere Karisa tondũ nĩ na gĩtĩo wa mbere kaume mũhe kura yaku atuĩke wa mbere no na rero tũhinge tondũ nĩ tũkĩririe, tũgĩcokerie mũthikĩrĩria wa mwaro ngatho nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ hwainĩ wa mũthĩ. Nĩ mũthikĩrĩria, nĩ wega mũno nĩ gũkorwo tũrũmĩrĩrĩtie barĩ mũtambo nĩ mũvotani wa Wimoro FM na thĩinĩ wa nenda cia ũkinyanĩria cia kameme ka Wimoro FM kuma gũkũ mwena wa Kanyua Mbora, tukauga asante sana. Na mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Inooro TV, ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya kĩrĩrĩmbĩ hwainĩ wa ũmũthĩ. Mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua, ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Kuma mwena wa Kanyua Bora, Mbere North, kaunti-inĩ ya Embu, tũkwamba gũikĩria tũgĩcokereria tũgũcokeria na ikereka rĩu rĩngĩ rĩa mohoro handũ-inĩ handũ rothe twanyitanĩra nao gũkũrehera ũmemerekia ũyũ mwena ũyũ wa Kanyua Bora, tũgĩtongorio nĩ Karo wa nyina wa Besi na Karo Maina kũrĩa studio, tuma na Regina Wanjikũ wa Mwaũra. Gĩa na hwaĩ-inĩ mwega, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Matũũra maikũrũngũ na thĩngĩrĩ cia gũikara nduma-inĩ ona thutha wa ciĩranĩro cia mĩaka mĩingĩ cia kũgathĩkĩrwo thitima. Gũra box profile, Roman tile, corrugated, alloy zinc, brick tile, deca tiles na euro tile hamwe na turathi cia cuma. Kenerera delivery ĩtarĩ marĩhi guothe bũrũri-inĩ na marĩhi ma kahora kahora. Njĩtagwo Lois Ng'endo Njoroge kana Magui Thagariene, na tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya Inooro, tũkauga nĩ thengiũ mwĩroreri nĩ gũtwarana na ithuĩ kahinda kau gothe na mĩaka ĩyo yothe tũra celebrate nawe. So happy birthday Inooro at 10. Nĩ kinya mburo ciana kwĩnyita rĩ.